Muthenya wa umuthi ni tutikite muno nä gå korwo atä mweri å yå wa August, mweri å yå wenana 31st of August, tabarĩra ya Njorua ĩkũhingwo kana mweri ũyũ ũkũhingwo in style nĩ tondũ twĩna one and only, ndĩmwĩtaga the GOAT, greatest of all time. Nginya rĩu rĩrĩa tũkagĩa greatest ĩkamũringa rĩu tũtuge atĩ he is not the GOAT, greatest of all time. Ndirona ica ikuhĩ. Ona mwana wake rĩ, no athire opposite, nĩ ciana nĩ Athire opposition. Nĩ ikararanagia na kĩrĩa nau no thiĩ ta ithiria kwĩrĩte hĩndĩ ciana ciakwa ciorĩtio baba, nĩ amonaga tũthiĩte cukuru, ngũkĩrwo atĩrĩrĩ, we have a celeb here, wa vitimbi. Ciana citioire moko, ciorio ciaugire cio tionaga wana, cionaga CNN. Oh yes. Ũcio nake ũragweta athakaga mũbira kũrĩa Nottingham kana Birmingham, either or. That is it. Koguo mũthenya ũmũthĩ tũgatĩka twĩna one and only GOAT, greatest of all time, mu mũtangathi woma wa mĩaka mĩingĩ, mũtarani woma wa mĩaka mĩingĩ, ũcio anjirie kũndiru na mageca mĩaka mĩingĩ, mũini woma wa mĩaka mĩingĩ, na mũtungatĩri ndungata ya Ngai ũtũhunjĩirie mĩaka mĩingĩ. Nĩkĩo ũraigua rĩu ngĩmwĩta rĩu maũndũ macio mothe matu na nĩ MC woma. Na nĩ He is a ndagĩtarĩ. father, a mentor, a doctor, akameme ona. Nĩ mũndũ wĩna nginya kameme gake, ndũgecirie atĩ nĩ ũhoro mũnini. Nĩ director, nĩ CEO. Director, CEO, founder, whatever. Na Nĩtũkwĩrwo ndeto icio ciothe. Na maũndũ mau mothe ndũkariganĩrwo. Ndati nĩ ũkũmũthekithekĩa atĩ agũtige ũguo egũcuka ngari haro Ona egũgũkanyanga. Ya moko. Woi, ndũgatware wana atĩ kanitha-inĩ atĩ ũthiĩ atĩ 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 ũũ. Na nĩ ũndũ wa ũguo twĩna ndagĩtarĩ mwenyewe, Bishofu ndagĩtarĩ JJ, ndĩmwĩtaga Nyandarua 1, tondũ rĩu niĩ no wa gwitũ mũciĩ, koguo nĩ ũrake imagine gũkũ tũngĩanjia kũmũita mwĩna Stacy, gũgũkorwo gwĩ kũru mũno. Na tũgatĩĩka mũno. Waigua maũndũ macio mothe twakwĩra, na tũtirĩ tũramenya rũgano rwake nĩkĩo e gũkũ. Nĩkĩo ũraigua tũkĩmwĩta greatest of all time. Nĩkĩo ũrarĩa, ndagĩtarĩ? Rĩrĩa ngwĩrĩgwo ũrathiĩ ũnyihĩte ũthiũ mĩaka mĩaka. You look very good. Nĩ kũrũmĩrĩra advice ya Sir James. Ĩ, araiga atĩa? Atĩ ndũkarĩe ũtukũ. Araiga Mũthenya. Na kaĩ nani ndikoretwo ngĩrĩa ũtukũ ĩ. Last meal yakwa nĩ thaa 11. Na nĩ ndeithĩtie mũno. Koguo Pastor Apostle Sir James Eraini, ndaratũtwara wega. eraini, eraini. Eraini. Niĩ nĩ ndanyiha nĩ gũkorwo ũmũthĩ maguta marĩa me gũkũ ona tũtingĩenda ithako na wana ũrĩa tũkoragwo naguo ũhoro ũcio tũtigire thaa 4. Na twĩ live on Facebook na twa tag page ya ndagĩtarĩ Bishofu JJ Gĩtahi, nĩwe wĩ gũkũ e njorua itũ ya kothi, na nĩ njũĩ nĩ ũrĩa arũmĩrĩri aingĩ mũno. Mũno mũno. Kĩrĩa matoĩ ona tondũ tũrauga tũkũria Bishofu JJ, tũtanamba kũmũria nĩ nĩ ngwamba kũmũria tũtiũĩ rũgano rwaku na njĩra njega. Na nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩcenjia mũndũ ugaga Ngai ma Bishofu JJ mahunjagia mũndũ akaumwo nĩ ngoma cumagĩra TV-inĩ ma Ngai, mũthuri ũcio ahunjagĩria athuri no rĩrĩa tũtemaga mũno no ahunjagia ngoma ikoima, amenye rũgendo rũrĩa Bishofu JJ agereire angĩgakinya hau. Koguo ngwenda ũgeithie mũthikĩrĩria, mũrũmĩrĩri waku, mũcirika waku, shabiki yaku, fan waku, ndĩ namba ĩmwe, and Thank I you. know that you know. Thank you very much. Ngwanjĩrĩria na kũmũgeithia mwena mũgaka. Thank you. Na producer witũ harĩa. Na njuge nĩ ngatho mũno kwa Baby Top nĩ kũnjĩta gũkũ mũthĩ. Nĩ matukũ maingĩ. Nĩona ndiũĩ. Challenges icio nĩ ikoragwo even in life. Ũngĩenda kũmenya ũrĩa kidumu. Ninapanga na pia kisha napangua mimi mwenyewe. Mauzi imepanguka hata na shindo kweni nimerogwa. Ngashindwa ni nini. Lakini president wetu atwĩraga atĩrĩrĩ, unapeleka hii kitu pole pole pole. Pole. Ukipeleka haraka inaharibika. Sisi tumeipeleka hivyo. Tumepeleka pole pole Na hii mpaka kitu siko sawa imeiva. sasa. Hii kitu Hii kitu iko hapa sasa. Hii kitu imeiva mpaka njugira ndigũkũhũrĩra ndigakũririkanie gũtĩra ndaiga rĩu reke ndũgame na Jesu. Nera batha wa mũgũnda anjia gũbĩra rũthario. Arũgame na rũthario. Njorua yakwa ndĩgatĩre ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndingĩtĩrio. Thank you so much. Rĩu rĩ, nĩ ndakena nĩ gũkorwo Kameme. Amen. Once again. Thank you. Gũkũ nĩ ndĩ makinya. Na nĩ ndĩ rũgano. Na Onakorwo niĩ ndirĩ andũ arĩa makua akwandĩkĩrwo eulogy, it was something I really discourage, tondũ eulogy ĩkoragwo ya maheni, hatirĩ ma ona ĩmwe. Kuma rĩrĩa ndatuĩkire mũtungatĩri, nĩ thikĩte andũ makĩria ma 200, na ndirĩ ndona eulogy ona ĩmwe ya ma. Tondũ nĩ ũramamenya. Ndĩmoĩ nĩ andetha hakwa nĩ maheni. Ikiuga ndingĩenda maheni ta mau mahenanio itarĩ ho. Kaba mũkĩhe tribute tu ngĩthonge. No nĩ harĩ rũgano rwakwa na Kameme FM, tondũ ngwĩciria nĩyo media yakwa ya kerĩ, no ya gatatũ, kuma KBC. Ndokire gũkũ. By the way, KBC ti kwandĩkwo ndandĩkĩtwo, nĩ Wanjikũ wa Kariuki na Wambu wa Werũ maheaga kĩbindi gĩtagwo Hũti Gũkũ. Nyitĩrĩra hau. Hau nĩ tũrĩũka. Nĩ tũrĩũka. Hau nĩ tũrĩũka, tondũ ndĩramenya haha nĩho tũrĩ mark time mũno. Thank you. Na rĩu niĩ ndĩrera kwĩra Ngai, rũgano rũrũ rwaga gũthira, tondũ ndĩreciria tũrandi waigua ngũti ndĩngĩnina rũgano na ithaa na nuthu. Of course. Rwakorwo nĩ rũgũkorwo na ga continuity, kaba tũgoka gũkũrekondera gwaku. Ĩ nĩ kũnindi thikũ ta 3, thikũ 3 mweheretie lunch na breakfast, na hĩndĩ ĩyo nĩ Ndagĩtarĩ. maũndũ marĩa mega ngũkorwo ngĩaria ũhoro wamo, Oh yes. marĩa mega tu. Ũguo mwena wa ũru itahutĩtie, thikũ 4. Nĩ Thursday 4, koguo nĩ kuga rũgano rwaku tũkarĩkania naruo October. October. We are ready for that, nĩ tondũ you are worth it. You are worth it. Na nĩ twakena mũno. Ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme. Ithuĩ nĩ watũgeithia. Twanjĩrĩrie na kuuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũgũgwĩta bishofu na maguta macio nĩ njũ ũmũthĩ nĩ ũgũtwĩtĩkĩria, tondũ wĩ mũtangathi. Tũkwanjĩrĩrie na kwamba gũgũtengũra, watũhe marĩtwa maku, tũthi nginya harĩa wahonokeire na harĩa watuĩkĩire atĩ nĩ watuĩka mũtungatĩri. Rĩu tuoerere no kũu ti kuga atĩrĩrĩ atĩ maguta maku nĩ Aca. twama nĩ twama nĩ twamaira. Hatirĩ thĩna. Very good. Mwethikĩrĩria wa Kameme, thank you nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ ĩno, na ngwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra show ĩno ya Wakĩrumba na show icio ingĩ citũ ciothe irũmagĩrĩra kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Inyuĩ thikĩrĩria nĩ inyuĩ mũtũmĩte Kameme gatuĩke kahotani, na nĩ inyuĩ mũsustainĩte platform ĩno nginya ũmũthĩ ndahota gũkorwo ho. O harĩa twatiganire na inyuĩ mĩaka ĩrĩa ndatangathaga gũkũ, ndakora no mũnyitĩrĩire, na ndona handũ ha gũcoka. I'm very thankful, even kũrĩ management ya Kameme FM. Nĩ ndakena nĩ gũkorwo on board again. Very good. Koguo arĩa othe mũgũtũthikĩrĩria, tũtwarane hamwe, na twarĩkia mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria Kameme. Amen. Asante. Thank you so much. He kaũndũ ndaigua ndakena mũno, tondũ nĩ njĩrĩ nĩ tũraigua nĩ CEO na founder wa a media house. Ũhano ũcio ũkoragwo na andũ marũaga atĩ we wĩna kanitha, we wĩna media, ndũkũgeithia mũndũ rute, ndũkũgeithia Joy Macharia, atĩ ndũngĩgeithia rĩu wana ũcio no igua. Kana nĩ ũhonokete mũno. Media owner. Ĩ, kana nĩ ũhonokete mũno nĩ inyuĩ mũthiaga igũrũ. Tatiga mũthĩ nĩ twahonoka mũno. Atĩrĩrĩ, tatwĩre marĩtwa maku. Niĩ njĩtagwo JJ Gĩtahi wa Dorokasi. JJ nĩ kuga atĩa? Ah, JJ rĩ, ona ngwĩciria nĩ kĩũndũ ũngĩhithania ũrĩre hĩndĩ ĩmwe haha. Ngai, ũgacoka wĩna rĩtwa rĩerũ. Nĩ kwĩrire nĩ kũrĩ ritwa. We ũkwĩra mũthikĩrĩria kwĩrĩ JJ nĩ kuga atĩa, ũrĩa ũkũmenya. Tũmũhe kĩndũ. Tũmũhe kana atũhe? Haya. Tũtingĩmũhe to marĩtwa nĩ maitũ. Atũhe. Atũhe kĩndũ nĩ kũmenya. JJ Kana nĩ akorwo John harĩ ũngĩ atwĩra ũmũthĩ. Etagwo James Jesse. Ũ. James Jesse Gĩtahi Maina, wairwo marĩtwa makwa official. James Jesse Gĩtahi Maina. Maina, ya. Ĩyo ona nĩ ngũmĩkĩra thĩinĩ wa rekondi ciakwa cia diary. Wĩtagwo Jĩmũ. Jĩmũ ya. No ũkĩrĩkanda wehia na Jĩmũ mani ũkĩhia na Jĩmũ. Apostle Maina Ng'ang'a rĩ, andũmagĩra Mpesa, acoka anjĩra, "Kwani majina inakuja kama yako?" Tondũ rĩu James Maina. Oh yes. Yes. James Maina. Ya, na rĩu tondũ mũhũri wa biacara, nĩ tũhũraga biacara na andũ aingĩ, ahĩndĩ, arabu, acio othe matiũĩ kũndũ kĩtahi kana JJ, moĩ Maina. Rĩu no tũthiĩ na handũ igwendetwo Maina. Aya. Nĩ mũhĩndĩ. Nyambe ngarũrũke. Ũmenye nĩ niĩ. Maina witũ. Maina witũ aciarĩirwo kũ? Maina aciarĩirwo itũra, kaunti ya Nyandarua. Nyandarua. Kũndũ gwĩtagwo Olkarau, Kaimbaga location, Kandutura sublocation. Kũrĩa Nyandarua, Karaũ, Kaimbaga. Kandutura. Kandutura. Nĩ baba na mami ũgwĩtwo atĩa? Reke twage kũgera mwena wa baba, Ngai. Tondũ Tũgonye okorwo ũrĩa tũtwara baba witũ. Yeah, kũrĩ indo kũrĩ indo mũndũ Maish atahũthagĩra. maish o ũrĩa ũkwenda. Kũrĩ indo mũndũ atahũthagĩra, so ndihũthagĩra baba, na I would love to say baba ngoretwo na atatũ: Ngai, Pope Baba Mutheru Yes. na Raila Baba. Baba. Rĩu acio no njũĩ. Ngai, ũĩ mami wanyu? Njũĩ mami witũ Ndorokathi. Ndorokathi witũ. Ndorokathi wa Ngarĩ. Wa mũthuri ũgwĩtwo Mũhĩhu. Ũcio nĩ baba wao. Baba wao. Na mũtumia ũcio nĩ ombĩtwo nĩ Ngai ena kĩũga gĩa kũraiha. Koguo ngĩthiĩ Kaimbaga ũkĩenda kũmenya gwake mũndũ gwakwa wa Ngarĩ mũraihu. Kwa Ngarĩ mũraihu. Wĩ wa kaigana, wĩ mwana wa kaigana? Ndĩ mwana wa kenda, family ya andũ 11. Ciana cianyu? Yes. No erĩ nĩ mahurũkĩte. Anake 7 na airĩtu 4. Atĩrĩrĩ Maish. He tũmaũndũ tũgũcheza ũguo kidogo tondũ tũrĩ mũkũrũ etoro ĩ. Ũcoke uge ũĩ Pope. Na baba aliye mbinguni na baba Raila. Na baba Raila. Ngai, we nĩ ũguo wekorire? Ũguo nĩguo ndekorire. Na wĩ hau gatagatĩ? Hau gatagatĩ kwanja hakuhĩ mũico-inĩ rĩu. Na nĩ ũgũkĩ-imagine such kind of a family. Wow. The love of poverty. Andũ acio mangĩkorwo makĩgerera kana makĩ-enjoy. Hĩndĩ ĩyo Wangarĩ mũraihu araruta wĩra ũrĩkũ maitũ witũ? Rĩu wa mbere menye rika rĩu rĩtiathomire. Yes. Marutaga wĩra kwa mũthũngũ, marĩ mau mau. Yes. Rĩu ndakĩrĩ wĩra ũngĩ tiga wa gũkĩhaco. Gũkĩrĩmia. Yes. Na gũkĩrĩma. Na ciana ciake 10. Yeah, 11. 11. Yes. Ngai. Na mũraikara gwa cũcũ wanyu? Aca. My uncle ũrĩa mũkũrũ kwĩ mami. Yes. Nĩ arĩ mũndũ very influential. Thirikari ĩyo ya Rwarĩ auma gĩthaka ya Kenyatta. Ya Kenyatta. Nĩ marĩ ndũgũ na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa JM, mũmbunge wa tene wa Nyandarua North. Yes. Na nĩ marĩ very close. Koguo rĩrĩa mĩgũnda yatuĩkire nĩ ĩkũheanwo rĩ, mami nĩ akorirwo arĩ ũmwe wa Nyakinyua iria ciainagĩra Kenyatta. Rĩu my uncle nĩ ahotire gũtindĩka rĩtwa rĩa mami mĩgũnda-inĩ. Yes. Na mami akĩheo mũgũnda. Agĩikara na ciana ciake rĩu kũrĩa. Yeah, since 1972. Yes. Rĩu kũu nĩ gwitũ nĩ thikimu ĩrĩa yaheanirwo nĩ Kenyatta rita rĩa mbere. Na ĩkĩheo andũ aingĩ mũno. Otherwise Kaimbaga kwarĩ kwa mũthũngũ ũmwe wetagwo Cabora. Ona rĩtwa rĩa Kaimbaga rĩrarũmire thutha. Wetagwo gwa Cabora. Kĩarĩ kĩwerũ kĩhandagwo ngano. Rĩu athũngũ magĩtiganĩria mĩgũnda ĩyo nĩ yagaĩirwo atũri. Yes, mũkĩgĩa mũgũnda. Tũkĩgĩa mũgũnda. Wow. Ndeciria nĩkĩo thakame yakwa tũkĩgucanagia ngĩkorwo kĩrĩ mwana wa senior single mother. Senior. Ĩyo nĩ senior. Senior, yeah. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũgũthoma cukuru kũ? Nĩ ũgũthoma na mĩnyamaro mĩingĩ. Tarĩ guess work. Gũthoma. Nĩ kũngeci. But Ngai nĩ anyendete, I can say. Mũthuri ũcio nĩ arutirie kũnjogotho tene. Ũyũ wĩtagwo Jehova. Jehova. Na nĩ mũthuri mwega. Yes. Ayubu amwĩtire gĩthuri. Ĩte nĩ gĩthuri kĩ hinya. Tondũ hĩndĩ ciana wathiaga kũhingũrwo thukuru hĩndĩ itũ rĩ, no nginya ũngĩoire guoko gũkũ kwa left, kũnyite gũtũ kwa right. Gĩthemba gĩkĩ ũguo. Waga gũkinyĩra gũtũ, ũkaga kũingĩra. Ndũngĩingĩra thukuru. Yes. No ũrigwo rĩu foolishness ĩyo yaumĩte ha. Ũrimũ ta ũcio, guoko ũguo gũkinya haha na gũthoma irokanĩra kũ. Rĩu niĩ ndathiĩ gũtwarwo natharĩ rĩ, guoko gũkĩaga gũkinya. Ndioirwo natharĩ. Ngai. Koguo ndathire standard 1. Tondũ ndatwarirwo nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ no nĩ mũtigaire thaa ici. Ahurũke ũhoro. Mũgũthiĩ cukuru ĩrĩkũ? Kaimbaga. Kaimbaga primary. Ndiathire natharĩ. Yes. Twathiĩ Kaimbaga primary akĩra mwarimũ, ũyũ mwana nĩ ndamũkua handũ hanene mũno, kilomita ta 13. Yes. So akorwo ndũramũ-admit, ũmũkue nawe ũmũcokie kwĩ nyina. Kwĩ nyina. So I was to be admitted. Yes. Na tũgĩkĩambĩrĩria ũhoro ũguo. Wa gũthoma. Koguo ndiathire natharĩ. Na Ngai nĩ andeithirie gũkorwo ndĩ mũndũ mũkĩgu mũno. Tondũ ndũrathoma mtu wangu. Maici tiga ithako rĩu wĩnayo. Hatirĩ kĩndũ ndaharaga. At all. Nĩkĩ? Nĩ kũhũta, nĩ kũrarĩra. What's the problem, my dear? Driving power. There was no power to propel you. Yes. Tondũ gũtirĩ mũndũ ndonete mũthomu akagunwo nĩkĩo. What we lacked, mũno mũno area ya gwitũ kana Nyandarua. Nĩ mũndũ mũthomu. Role model. Yes. Tũtiarĩ. Wow, I love so, that. Ngari rĩ, wamĩonaga rĩmwe ta mwaka. Na gwitũ nĩ kũraihu na rami. Cukuru wathi kilomita 13. Wararinga njũĩ 3. Ithuĩ twaringaga 2, Karaũ na Kaimbaga. Njũĩ 2, ĩyo nĩ mĩrĩmo wambatĩrĩra ũkĩikũrũkaga. Koguo tũcĩra no twa mahuti-inĩ. Yes. Achievement ĩrĩa nene mũno rĩ, nĩ mũndũ wĩna nyũmba ya mabati. Yes. Na gũkũ kũngĩ nĩ thingi na ndoro. That was the biggest achievement. Yes. Koguo hatiarĩ gĩtũmi gĩa kwĩrirĩria gũthoma. Ti gũthoma. And number 2, Stream ĩmwe rĩ, mwakoragwo mwĩ ciana ta 70. Na nĩ ũkaigua mwĩ standard 1 A B C nginya F, na o kĩrathi kĩna ciana 70 or above or more. Koguo mũrĩ aingĩ mũno, even for the management ya mwarimũ. Ona ũngĩahithire ndũkũmenyeka. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kwa introduce register. Hĩndĩ ĩyo ciana ciarĩ nyingĩ thukuru. Nĩgetha Itikwe kũra. Nĩgetha magetanaga register kuga present, present, kũmenyeke tondũ mwarimũ We ndangĩamenyire. waiga present tũgũthoma rĩngĩ. Waigua present kukiuga wĩ kĩrathi rĩu. Rĩu no ũcokire ũmenye ũrĩa ũgũgĩcomoka kũu. Kũngĩũma. Especially mwarimũ ũgwĩtwo Mr. Gatune na arĩ ũmwe. Akona haha Ngongu nĩ atigire gũthomithia. Na nĩ tũrĩgĩte gũcemania nake handũ. Ngai nĩ mũrathimĩte. Narũgamia ngari double cabin ngĩona aiyũ nĩ mwarimũ. Akĩnjĩta ngĩciria ndakũhũra. Ndũĩ mwarimũ no mwarimũ. Na rĩu ndiamũtungatĩri ũguo ndĩ bishop kwanza. No ndeciraga rĩrĩa gũkĩhũra. Tondũ ndiamũĩ na ũndũ ũngĩ. Tiga mbara. Mena mũtumia wake Miss Gatune. Acio nĩo matũmĩte njũre cukuru. Na ngaigua ndigũikara thukuru, ngathi ngaikara rũĩ-inĩ, ngarĩa ngambura na thigio. Matunda ma gĩthaka. Ma gĩthaka. Arutwo makiumĩra rĩ, tondũ no aingĩ biũ nĩ kĩmumu kĩa andũ ta magana maingĩ rĩ. Ũkaingĩra harĩa. Ngajoin the wagon. Igeranio cieka ũkarigia. Rĩu niĩ ndacindaga andũ erĩ. Ngai nĩ andeithagia. Nĩ ndacindaga Kagai na Warigia. Andũ erĩ tu. Ngai anjirie gũgũcema tene. Ĩĩ, nĩ anjĩtie, nĩ ndathumbũrĩte Wĩ mũno. kahĩĩ kanini. Ĩĩ. Tũthumbũranĩte mũno. Tũtwaranakĩte. Wacindaga andũ erĩ. Andũ erĩ. Na akorwo nĩ ta composition mũndũ acora, wandĩkaga rĩtwa, ũgacora tũnyoka. Mathaa mau magathira ũgeterera ngengere. Hatirĩ kĩndũ wandĩka. Ngai. Rĩtwa na head, ndũĩ head ya insurance, ya, sorry, ya whatever, the composition, yandĩkĩtwo board-inĩ nĩ mwarimũ. Koguo ũgakobia erĩ. Kuma hau. Ũgacora tũnyoka. Tũindo twa kũbuy time. Ũgakoma. Ndũngĩkoma nĩ ũkũgũthwo. Rĩu ũikare ũkĩroraga Kĩnyamũ mwarimũ. gĩatikwo, we nĩ wacinda Kagai. Ngengere yahũrwo rĩ, rĩu tweterere maumĩrĩra. Ngai. Kĩauma tũkauga nĩ kĩaiywo. Ũhoro wa kũiywo ti hĩndĩ kwambia. We nĩ ũramenya gũtirĩ kĩndũ ũrahara. Kũruta bunjo nginya mũciari agoka. Atĩ nĩ kĩaiywo, niĩ nĩ ndĩrekĩte wega. No nĩ ndĩramenya ndirĩ kĩndũ ndĩrahara. Rĩu gatagatĩ-inĩ kau rĩ, Ngai akĩgarũnia maũndũ. Ndĩ standard 4. Mwarimũ mũthuri ũgwĩtwo President Moi. Akĩgĩa na ũhoro wa gwaka mathukuru. Na cukuru iria ciarĩ kũu gwitũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ Kaimbaga, kwarĩ Kamande, kwarĩ Tumaini. Icio nĩ thukuru ci kũraihu mũno. Na rĩu Karau thĩiniĩ, iria ciarĩ thĩiniĩ Karau. Taũni kũu Karau kũrĩ igĩrĩ, Sianga na Saint K, ndikũririkana. Na nĩ kwarĩ Ndemi. Icio nĩ kuga Na Ndemi ĩ kũraihu mũno Yeah. tondũ ĩ Kibibiri. Gũ traverse from one school to another. Nĩ rũgendo rwa hakuhĩ nuthu mũthenya. Ona tũgĩthiĩ mathako, mwakinya mũrĩ anogu. So what President Moi did, nĩ akire thukuru nyingĩ mũno. Ta rĩu kũgayania Kaimbaga na kĩrĩa na Kamande, agĩaka thukuru gwĩtwo Mĩhũti. Mwena wa Kaimbaga mũrĩmo ũcio akĩaka Bahati, ĩyo ĩrorete hakuhĩ na kwanyu. Agĩaka Kandutura, agĩaka Simba. We ũkiuma kũrĩa rĩu Kaimbaga. Ĩ, rĩu no nginya ũriuma. Tondũ, na agĩaka Mundi, cukuru nyingĩ, kĩndũ cukuru 10. Arutwo makĩrwo kumania na rĩu twerirwo twĩ parade. Go to the nearest School. school. Ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ndaiguire Na wega uma mũno. kilomita ikũmi na ithatũ. Ndaiguire wega mũno. Rĩu nĩ ũkũ improve, ũgũthamĩra kũ? Kandutura. Kandutura. Ũrathiĩ kilomita cigana? Kĩndũ inya. Na mũtiraingatĩrwo bithi hĩndĩ ĩyo? Nĩ kwaingatanagĩrwo mbeca cihana cia ũrimũ. Ciringi thate cia activity. Na ndiramenya activity nĩ kĩ. Nĩ waingatagwo? Mũno, mũno. Ngai. Mũno maingĩ mũno. Ciringi thate? Mũno, na kwanja na matharau. Tondũ ndirikana mũthuri ũmwe watũingataga twĩ na Njeri witũ na rĩtwa rĩa matharau mũno. Tondũ oragia ciha ciana iria cia mũmaraya. Ngai, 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 Ngai. Rĩu Njeri nĩ ũndũ nĩ mũirĩtu agathonga mbere. Oh God. Akanjĩra gĩtahi witũ nĩ ithuĩ tũrerwo nĩ tũthiĩ. Ngamwĩra ndigũthiĩ. Akangucia guoko nĩ ithuĩ nĩ tũthiĩ. Tũkainũka tũkĩrĩraga. We nĩwe mũkũrũ kũngĩra. Rĩu no nĩ akĩngucia O, nĩ ndamwĩra, mũmara tondũ ndarĩ Ndikumĩra. mũthuri. Yes, hatirĩ Oh kĩndũ kĩngĩ. God. Ũngĩkorwo ũtarĩ na mũthuri na ndũrĩ na mbeca, hatirĩ rĩtwa rĩngĩ ũngĩigĩrĩrwo. No mũmaraya. Na ũngĩgĩkorwo ũkĩrĩ na ciana, na ndũkĩrĩ mũhiku. Na gũtirĩ na mbeca kwanyu. Mũciĩ ũcio ũkoragwo wĩ mũnyarare nginya nĩ ngui. Ngui yumaga mĩrĩmo ĩna ĩgoka gũthuguma hanyu. Ĩni, ũngĩkora ngui ya flyover yũkĩte gũthuguma kwanyu. Gwakwa gĩthogoro. Ĩĩ, gĩthogoro. Ma tondũ ma ndĩ single mother. Ngai tũiguagĩre tha Rĩu Ngai. no ũkorwo wĩ single na ũkorwo wĩna mbeca, wĩ sawa. Ĩĩ, no akorwo ndũrĩ, na wĩ single, na ndũrĩ mũthuri. Na wĩna ciana. Na wĩna ciana. Nginya ngui. Yũke ĩgathuguma, ũtakĩrĩ ũndũ ũngĩka. Na kwanja yoyaga kagũrũ kamwe tarĩ gũkũria uta ndu. Nĩhoyagĩra single mothers mũno mona Oi, makorwo matũhoyagĩre. makorwo na kanyamũ mũhuko. Ĩĩ, ona twĩ single tũgakorwo na kanyamũ tũtigakĩmwo mũno. Ĩĩ, Inyuĩ ĩĩ. mũkainũka. Ĩĩ, tũkainũka. Icio nĩ ciringi 60. Ciringi tate rĩu tũrĩ nĩ 60. Yes. Icio nĩ cia activity. Ngai wa matu-inĩ. Na ciakĩrĩrwo kuoneka na gũtikĩrĩ wĩra ũngĩ wakĩrutwo gũtiga kĩrĩa kĩ mũciĩ gĩa kũrĩmwo gĩkendio, kana ũgĩcine makara, kana ũgĩthiĩ kwene ũthimĩrwo ibuti, ũhũre ibuti rĩu. Ũteithie mũkũrũ. Tondũ no igua ciana nacio no nyingĩ. Ĩni. Oh my God. Rĩu acio angĩ anene nĩ tũtiganĩte hanene na mĩaka, so ona amwe ndiamakorire mũciĩ. Amwe ndakorire mahikire. Koguo no wametaga nginya uncle. Ĩĩ, nĩ ndamamenyaga. No rĩu ta my sisters erĩ rĩ, nĩ ndakorire cio mahikĩte. Ona mwahikire nani anguĩte nĩgetha kuorio ng'anie kwagĩtuĩka nĩwe wĩna mwana. Ndarĩ ũndũ angĩgĩkia na mwana. Kumbe nĩ ahikire nani. Rĩu ndacokaga kũgĩrwo ũtukũ tondũ ndakuire na mũgongo. Ngai wa matu-inĩ. Na njĩra atĩrĩrĩ, Bishop, rĩu nĩ ũkũingatwo na nĩ wagĩthamĩra gacukuru ke Ĩĩ, gacukuru, hakuhĩ. ĩĩ. Nĩ ũkũ improve. Rĩu thĩna ũrĩa mũnene rĩ, tũtanauma kũrĩa rĩ, no igua ĩno nĩ thukuru njerũ. Ũguo thukuru njerũ yambagia kĩ wanu. Ũcokere. Koguo nĩ kuma 4 ũcokio wanu. Aca, mĩaka ĩna. Na nĩ mũgũcokera. Twacokirio tu tondũ tũkĩambĩrĩria standard 2. Thukuru ya Mũgĩcokia igũrũ- mĩaka ĩrĩ. Ĩrĩ thutha. And we agreed. Yes. Mũtakĩrĩ na choice. Tũtirĩ na choice. Rĩu hau rĩ, it was a blessing in disguise, tondũ ndathiĩ he mwarimũ wakoretwo ka warĩ waragia Kĩnyĩra etagwo Mr Kamiru, na arĩ mwarimũ mũru. Arĩ mwarimũ no nonsense. Nĩ aingĩra thukuru ũguo nĩ atwambĩrĩirie na gũkunywo matũ anyitanĩirie na biki bairũ. Ũgakunywo gũtũ gũkaoneka ngothi. Na gũkũ ciero mũndũ athiaga ataganĩtie magũrũ nĩ ndwara. Rĩu kuma kũrĩa rĩ, yarĩ gĩkeno nĩ tuoranwo na Mr Kamiru, nake Mr Gatune na mũtumia ake nĩ matwarwo thukuru ĩtagwo yathirire hau handũ mahwainĩ tondũ mathĩ no thukuru njerũ nao mathiĩ gũtuĩka pioneers. Rĩu koguo nĩ tuoranwo na arimũ aya oru. A thĩna. Ĩĩ, kumbe nĩ twarũmĩrĩrio Mr Kamiru. Au. Tũkĩhaicia bendera rĩ, ndaiguire anjĩra atwĩra, mũrecirĩtie gwĩ kũndũ mũthiĩte, tũrĩ ona inyuĩ haha. Ngai. Gĩtai rĩu nĩ kwamua. Nĩ cukuru kana nĩ gũthoma? Nĩ gũthoma kana nĩ mathaka. Reke ngwĩre, ngwĩciria ona address ĩyo iki ĩgĩkorwo nĩ yatũscare. Na tukĩanjia gũtuĩka serious, and from there ndokire namba 3 cukuru rita rĩmwe. I used to be number 1, number 2. Twetagwo Nĩ Cecilia. gũkũrĩrwo ritho. Yes. That's good. Ĩĩ, mwarimũ wetagwo Mr Mwangi arĩ na mũirĩtu wĩtagwo Cecilia, na twathomaga na Cecilia na arĩ mwana akĩrĩ mwana wa mwarimũ rĩ. Nĩegũkĩhetũka. Nĩ andindĩkangaga. Akandindĩka ngamũtindĩka. Twarĩ rĩu ta ũrĩa ũrona Omanyara. Marateng'eragia na Kipkelion. Ĩĩ, na kĩmũndũ kĩu kĩa America gĩtagwo rails. Ũkona nĩ threat ingĩ. Gũtirĩ kwĩ sure no ũrĩ win. Nĩ wathomire. Ndathomire wega. Mwakinyaga class 7? Six, class 8. Class 8. Ĩĩ. Nĩ ũkũhetũka? Yes, very well. Na ũgĩthoma nĩ ũrenda gũthiĩ high school kana wĩna Aca, kũ? Maũndũ macio nĩ ngũkũgweteire gũtiairĩ role model. He mũndũ mũingĩenda gũtambũra mũno gũkũ wĩtagwo Waiya wa Gĩthikũrio. Mũthuri ũcio nĩ mwaki na nĩ constructor, but by then arĩ foreman mĩjengo-inĩ kambuni ici nene ici ta H-Young. Akoragwo kwa Patel Brotherhood, I think, ya na arutaga wĩra kũu. Na ũndũ ũrĩa warĩ mũnene rĩ, mũndũ wothe, tondũ kũrĩa matukũ macio wa Kĩrumba ihĩĩ ciarĩ nene ciakorwo ciganaine na arimũ. Airĩtu makoragwo na nyondo. By the way, ihĩĩ ciakoragwo na nderu na ihĩĩ 6. So andũ maiguaga nĩ intimidation ĩngĩ ya kũhũrwo nĩ mwarimũ, kũriprimandwo, andũ nĩ monaga tarĩ ũndũ ũtarĩ mwega. I think now nĩ kwegega rĩu ciana iria irathoma rĩ, nĩ irona arimũ mahana o parents. Ithuĩ wonaga tarĩ ũru, tarĩ mũndũ ũtekwagĩrĩrwo gwĩka ũguo, especially kũheo Tondũ nĩ punishment. ũkũrĩire cukuru. Ĩĩ, nĩ Nĩ gũcokerithio. Ona hĩndĩ ĩyo na kĩhĩ gĩakĩhũra mwarimũ ngundi igakorwo nĩ ndũgamano. Rĩu andũ aingĩ nĩ maregagĩra cukuru standard 5, standard 6 na 7. We nĩ wakinyia 8? Ĩĩ. Na wahĩtũka? Na ndahĩtũka. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Waiya rĩ, nĩwe wahonokagia anake othe akaimbaga. Tondũ mũndũ athiĩ akora Waiya mwĩre ndĩrenda wĩra, mwahũragwo ngari Atĩ? Nairobi. Aingĩ ao thaa ici nĩ mabundi na angĩ nĩ macontractor. Rĩu woka waingĩra mũjengo rĩ, Ũgacika. Ũgacika nawe woka kũrĩa ũkagĩra angĩ. Rĩu kaimbaga andũ nĩ magĩranire mũno na magĩũka through Waiya andũ aingĩ pio, na rĩu tũraria. Na ona thaa ici mũndũ wothe waremwo nĩ gathomo kũrĩa kana waga njĩra ĩngĩ, Waiya. Koguo we warĩkia? Rĩu niĩ ndarĩkia rĩ, ngĩrora ngĩrigwo rĩu maũndũ maya mangĩ ũrakinyĩra namo make o ũrĩa gwĩkagwo rĩ. Ndũgĩkĩgua kĩrĩa culture. Waiya. Ũkĩoywo? Ĩni. Woka Nairobi? Ndoka Nairobi na ndoka ndĩ bundi. Wĩna mĩaka igana ũkĩrĩkia 80? I think 15? No, about 18. 18? Nĩ 80. tondũ twarĩkia ũguo tuoire kĩbandĩ. 80? Ĩĩ. Ngai wa matu-inĩ. Ya, tondũ twarĩkia ũguo We nĩkĩo ũngĩhũra mũndũ rũhĩ, ndũngĩetha wara wa mũndũ ũramũthakĩra. Atĩ? Yes. Woka rĩu Nairobi kũ? Na Waia? Waia rĩ, Ĩ. anjoire handũ hetagwo Karũnga. Ĩ. Harĩa njĩrĩte Nĩkĩo wĩ Karũnga? Ya, nĩ nĩwe Karũnga. Ĩ. Tũgĩũka Girigiri. Ĩ. Na onake ndarĩ na ngari personal. Ĩ. Tũkĩambata harĩa rũgongo, bara ya rũgongo. Ya highway. Ĩ, tũkĩoya ngari ciĩtagwo Eldoret Express. Yes. Tũkĩnyorotha nginya taũni. Ehe. Ndioĩ Nairobi, nĩ ndokĩte hĩndĩ ĩmwe ndĩ thukuru ndehetwo na my brother. Yes. Tumĩte na gũkũ Mũrang'a akandehe Nairobi akahaicia ngari. Cia No ndirikana gĩcagi. ngari ciĩtagwo Ruro na Ĩ. Jango. Ĩ. Cia gũgĩthiĩ gĩcagi. Ehe. Rĩu koguo nĩ hĩndĩ ndoka rĩa kerĩ rĩu hana ta ndĩ mũndũ mũgima. Na wĩ Eldoret Express. Yeah, Express. Yes. Twacoka- Bathiĩ nyitanĩte na Ĩ, kĩongo. ĩ. Rĩu nĩ kũrũmĩrĩra Waia ũrĩa arahũra kona. Yes. Nginya harĩa hetagwo Komacio. Ehe. Tũkĩingĩra ngari cia Kĩbĩra. Ĩ. Tũgĩthiĩ nginya Kĩbĩra. Tũgĩcuka ngĩrwo haha hetagwo raini saba. Tũkĩrũga reri. Nĩ andũ arakũ? Kũrĩa ndĩkomaga. Andũ arakũ kũrĩa arehaga jeci yothe. Rĩu niĩ kũu ndĩrakora imwana cia gwitũ iria ciathire tene. Ũraigua kũgũrũka nĩ gũkena. Rĩu harĩa heragwo nĩ ndĩraigua mĩgambo Ĩ. ya arĩa mathire tene. Ĩ. Ndingĩciria ũhoro wa mũciĩ. Akaimbaga rĩngĩ. Ngĩkora boy icio. Ĩ. Tũgĩkĩjoin Ehe. agĩkĩmera rĩu ndamũrehera ũyũ Yes. nĩmũmũĩ Ĩ. mũtũyaine Wakora njeci andũ aigana? mũgwanja Ngai. arĩa me kũu. Na mũrakoma kũmwe. Ĩ, no rĩrĩ rĩ Ĩ. nĩ wa gwakwo nĩ makeshift. Nyitĩrĩra hau ha makeshift. Ĩ. Ngai, Ngai nĩ akũmaga thĩna. Atĩ ũyũ nĩ bishop wĩna thahabu moko, ngingo, ciara na thaa ya thahabu. Reke tũthomere mohoro. Nĩ mũico wa mweri tũrahinga in style. Twĩna bishop witũ arĩ gũkũ, ndagĩtarĩ JJ. No rĩu tũrĩ o harĩa ha maici witũ nĩ auma kũrĩa kwao Kaimbaga nĩ akinyia 80 no na rĩu niĩ nĩ ndathiĩ rĩu kwanjĩrĩria mũtũrĩre na nĩ akinya Nairobi. Ndekinya Nairobi. Rĩu we wĩ kũrĩa Kibera. Tũrĩ mũgwanja. Mũrĩ- Tũkinyĩtie ũrĩrĩ nĩ wa kwĩyakĩra. Yes. Mũtĩ ũgatagethwo haha rũthingo-inĩ, ũgenjerwo ũngĩ. Yes. Ũkahũrwo mĩcumarĩ nĩ ta kiugũ fulani. Kĩa ng'ombe. Kana kanyamũ twetaga kĩbaca. Ĩ. Twaikagia mbembe twagetha na mboco. Yes. Rĩu nĩ kĩnyamũ ta kĩu. Gĩgakoma arũme mũgwanja. Ĩ. Yes. Na nĩ funny tondũ kĩbĩra ũngĩagarũrire no nginya wĩrore mũno tondũ kũgũrũ no kũingĩre kwa neighbor. Yes. Tondũ nĩ maratathi. Ĩ. Kai my Rĩu, God. ĩ, Magotoni. ĩ, nĩ ũgũkora kũgũrũ nĩ ũkũigua gwĩ kwa neighbor gũthagũtha gũcokie. Rudisha mguu. Ndiũĩ kana nĩ gwacenjirie tondũ ndĩrakĩrĩ mĩaka ya tene. Yes. Kahinda we. Ũcio nĩ mwaka ũrĩkũ? I think 91, 92 there. Ĩ. Yeah, yeah. Ũkahutahutio. Buruta mguu kaka. Ĩ. Yeah, I remember that is when I was 18. Yes. Tondũ twarĩkia cukuru I think we were 17. Nĩgetha tuwe kĩbandĩ a year later. Yes. Na ndakĩrĩ ona hinya wa mumo. Ĩ. Na wanake ũkĩrĩ mũingĩ. Na nĩ woka Nairobi na nĩ werĩrwo wĩra wa mũjengo. Wa mũjengo. Na nĩ twanjia mũjengo. Yes. No kanda ici twaikara nacio rĩ, ndiamenya I think I have something different now. Ĩ. Tondũ maroho matiingĩranire. Ĩ, nĩkĩ? Wa mbere ndĩ mũhonoku. O, nĩ wahonokete? Biũ. Ũhonokeire kũ wĩ Kuma 80? Sunday school. Ĩ. Kuma Sunday school. Ehe. Mami atũrereire kanitha. Kanitha. Kanitha Yeah. ũrĩkũ? Full Gospel. Full Gospel. Yeah. Ehe. Na, nĩ kwĩ hĩndĩ mami akorirwo mũkũrinũ. Tondũ na Full Gospel ciaikarire ihinda inene. Akĩhonoka rĩu wega. Angwĩciria agĩshift mĩtambo. Ĩ. Kũbatithio rĩtwa James ndabatithirio Idi. Na ndimenyaga ndatwarĩtwo nũ, tondũ anga nĩ kĩbatithio kĩaiguirwo kĩ handũ ngĩneanwo, twarona ũyũ abatithio. Ona nĩ kũneanwo ndaneanirwo. He mũndũ wanguire, I cannot recall very well. No tikuo twathomaga. Nĩ kũiguĩka kwaiguĩkire. Kwĩna gĩbatithio. Ĩ, gĩa ciana. Ũgĩbatithio kwa Idi. Ĩ. No mwathi ya buru. Ĩ. Mũkũrũ akĩigua acenjie mĩtambo. Yeah. Agĩtuĩka mũkũrinũ. Ĩ, We nĩ ũgũtuĩka mũkũrinũ? Aca. Ĩ. No tondũ gũtiarĩ youth nyingĩ by then, Ĩ. kanitha ici ingĩ akũrinũ nĩo marĩ aingĩ rĩ. Yes. So arĩa tũtarĩ akũrinũ twacerire na akũrinũ. Ihinda rĩakwa inene I spent with akũrinũ. Yes. So rĩu tũgĩcoka haha Nairobi rĩ. We wĩ mũhonoku, woka Niĩ wĩ ndoka ndĩ mũhonoku. mũhonoku, ĩ. Yes. Gĩa biũ. Biũ. Ĩ. Rĩu andũ aya ruga yao na nĩ marenda gũthiĩ kũnyua nyamũ ici. Ehe. Nĩ tũraremanwo. Ĩ. Na nĩ marenda kũnyingĩria tũbituko-inĩ. Yes. Na twathiĩ Nginya wĩra cia rĩ. gũkucia tũkĩraikũ. Ĩ, nĩ marenda njie. Ĩ. Tũiye mĩcumarĩ Oh. ya mũhĩndĩ. Ehe. Tondũ mũcara ũrĩa warĩ ciringi 57. Tondũ noka wĩingĩrĩte wĩra. Mũthenya ũngĩ warĩ wĩra. Haiya, kwa Ĩ, mũhĩndĩ. ĩ. Ũrarĩhwo how much? Ciringi 57 mũthenya. Kai, Na, Jesus Christ. Nĩ igakinya cia ona kũrĩa. wĩna wa iya rĩ, Ĩ. no nga mũndũ ũtarenda wĩra ona thaa ici. Yes. Mũndũ ũtakwenda kũnoga. Ĩ. Tondũ angĩkorwo nĩwe ũkĩnyitĩte kambuni yothe rĩ, Yes. nĩwe ũraneo nyũmba, na rĩngĩ nyũmba ĩgwakwo mĩaka ĩtano rĩ. Yes. Si uko job wakati Uko wowote. kazi. Ehe. Ehe. Rĩu niĩ mwena ũrĩa arutaga mũthuri ũcio gwĩtwo Waiya agĩthiĩ kũrio arutaga mwena wa mbaũ arĩa muohaga chata na kuoha koromu na nĩkĩ ũraria rũgano rũu ũtakũmaka? Warĩhagwo 50, you're very comfortable, ũtarakĩmaka? Kana we warĩ sawa? Reke njuge nĩndĩramaka internally. He kabuku twathomaga thukuru getagwo ndigiri ya njagĩ atĩ ndionanagia mĩnoga. Rĩu ti kuga ndĩranoga. No rĩu we wĩ sawa. Ũngĩgĩkirie So far ndĩ sawa. So far so good. Ngai. Ciringi 57 mũkarĩhwo Saturday. Yes. Ũrute 10 cia gĩtheri. He mama, he atumia twetaga, twamĩtaga hacara. Yes. No nginya mũkora hacara ya mũtumia irio. 10 bob ũkĩrutwo gĩtigwo na 47. Yes. Ũcoke mũrute cia gũcanga, Yes. cia kũruga cia nyũmba. Rĩu nĩ ũgũkora rĩngĩ watigwo na ta 30 ũguo. Yes. Tondũ mwaruta mũcango wa irio cia wiki ciothe, mũracanga na ikua. Nĩ ndaiguaga ndĩna ruo rũingĩ mũno ngoro. Na arĩa nĩ maraiya mena tũbeca Nĩ kidogo. maraiya mĩcumarĩ. Na niĩ rĩ, ndĩraigua niĩ nĩ kũrutwo ndĩrarutwo wĩra. Yes. Nĩ ndahotire kũbundithio na ngahota kũhũra nyamũ ĩho ĩtagwo vibrator. Yes. Ngĩtuĩka expert wa vibrator. Vibrator nĩyo ĩkindĩraga beam na koromu, koguo tũgekĩrwo. No nĩ gũthuka mũno ũguo. Yes. Rĩu rĩ, rĩngĩ nĩ ngũka ndĩhingĩte kũrĩa. Yes. To weekend yothe nĩ ngwendaga ũthiũ wa Ngai. Rũcinĩ ũrokere nyamũ ĩrĩa ĩgũthukaga nginya mara. Rĩu ũkaigua thiũrũra ũkaigua nĩ ũkũgwa. Yes. Ũndũ ũrĩa warĩ mũcong'i, mũhĩndĩ ũrĩa warĩ mwene wĩra nĩ amenete passionately. Nĩkĩ? I don't know. Ngai. He just picked me na mwaka ũyũ wĩna mabundi ta 300. Agĩkũmena. Ma engineer nĩ ta merĩ. Yes. Na arĩa makĩrĩ mabundi haca nĩ ta 50. Kana arakũmena nĩ kũhonoka. Ndiũĩ, etĩkĩtie ndĩ mũici. Na augaga Kikuyu ona ndajĩtaga ũndũ ũngĩ. Makola, makola. Ona nganjigire kwa pila makola Kikuyu. Makola. Na mana we ndũrarĩ ona nĩ ũrarega nginya kũiya. Kwanja ona itekũ, rĩu ndoya ihiga nĩ ndĩrerereka rĩ. Akauga ona mimi nilisema huyu Makola kazi yake malaya tu, malaya tu. Yeye nguvu yote kuisha. Kwa na mama na malaya. Ate yachukua mawe naenda chini, nguvu yote chukuliwa na malaya. Ai, ngaigua ta ngĩtiga. Ũkaigua gũcoka gĩcagi. Ngaigua no nyinũke. Rĩngĩ akora igũrũ nyitĩte kĩmũbira kĩu, akauga, kamata hiyo bolo sawa sawa. Ngarigwo nĩkĩ aranjũria. Rĩu mũthenya ũmwe nĩndagũire rori-inĩ. Rori ici ciĩtagwo ndaĩrĩ. Cikĩrutwo mũthanga igũithagia mĩrango ĩrĩ. Yes. Hagatigara ciumĩra ĩ gatagatĩ, na mĩrango ĩkũhocetio. Ndiũĩ ũrĩa ndekire ngĩthiũrũrũkĩrwo. Ngĩthiĩ kũgũa rĩ, mũbuto ũkĩnyitwo kĩo haburoni kĩa mĩjengo rĩ, gĩkĩnyitwo haha gatagatĩ ka magũrũ nĩ cuma ĩyo. Yes. Mũtwe ũgĩcuha thĩ, magũrũ me mũthanga igũrũ. Mũhĩndĩ ũcio akenire. Ngai. Athekete augĩte, ona, ona, ona. Vitu yake yote ng'orewa, yote ng'orewa. Mali yake yote ya juu ya chuma. Ile inafanya usifanye kazi. Ile inafanya usifanye. Yote juu ya chuma. Akinya wera wera wera. Makola kwisha. Ũcio nĩ akũmenete. Ũi, mwana wa mũthĩni, Ngai nĩ wa Ngai. Mũndũ ũcio amenete. Na ndiũĩ nĩkĩ. Hĩndĩ agĩkinya handũ akĩnduta kũu, akĩndua wacimani. Ngai. Gate-inĩ. Ũi. Na akĩhe gĩkũbia kĩu na nguo cia wacimani Niĩ ma nĩngũrĩra. Kĩnjĩra, kazi yako kama ngali na ndingi, andika, andika machanga, kokoto, andika tani ngapi, jaza hapa, dereva, piga saini hapa, wekea mimi. Rĩu rĩu nĩguo ndarutaga ngari ĩraingĩra. Ũgĩtuĩka wacimani. Kai. Ndĩ hau rĩ, mũthanga ũgĩũka ũgĩitwo. Anake arĩa nao magĩthira nji maumire na mĩcumarĩ, mehĩkĩraga njuĩrĩ-inĩ. Magoka makaruta. Yes. Kana rĩngĩ ũngĩ nĩ mahotire kuoya waiya atekũmenya. Yes. Magoka makahuria mũthanga, magathika. Magathika. Rĩu makĩinũka hwainĩ makaruta. Rĩu matiagĩkire ũguo kũruta mũthanga ũcio mũhĩndĩ e wabici na e handũ igũrũ. Akĩona. Na icicio nĩ tint aroreire hau. Na niĩ ndiramoria. Tondũ andũ aya mũraikara kĩbĩra. Nĩ mũrĩ amwe. Nĩ, ona ti amwe, nĩ megũkũraga. No mabutithie kana manyitithie ũkũinũka kũ? Yes. Na kĩbĩra rĩ, language ĩrĩa arĩ kuo nĩ kũragwo tu. Nĩ gũitwo. Nĩ gũitwo tu. Tondũ angĩkorwo niĩ nĩ mahũraga nĩ ũndũ wa kwaga kũruga rĩ, na nyahunyo rĩ. Yes. Ndakenaga mũno mũthuri wĩtagwo Ng'ang'a wa Kĩgwe tondũ ndiahũragwo. No atarĩ kuo no ingĩahũrirwo Friday. Yes. Na nyahunyo. Tondũ mũthenya wakwa wa kũruga na ndinaruga, makahũra nĩguo maruge rĩu niĩ Ndũkarĩe. gũ-substantiate na kũhũrwo. Yes. Rĩu ndingĩamacukire. Yes. Nderoragĩra o ũguo. Mũhĩndĩ aumire ahana mũrũthi. Akiuga nasema kila siku wewe Makola, unasimamia wakola wengine wakiimba masumali yangu. Akiuga funga yaya makono na maguu na kimbilia polisi. Haya. Hau niho ndorĩire. Ũgĩtigana na wĩra ũcio? Ngĩtigana na wĩra ũcio. No ndathiĩ kĩbĩra rĩ, tondũ ndainũka ndaikara nyũmba rĩ, hau nĩ ndaririkana mathĩna marĩa ndatigire mũkũrũ namo, na harĩa ndatigire mami witũ, na ndathiĩ njũĩ nĩ ngacoka njakĩre mami nyũmba yake, ndĩmũtheririe igunyũ, ndĩmwakĩre kũndũ. Yarĩ na igunyũ? Twĩte manyũmba ma nyeki. Igunyũ bara. No my brother nĩ mageretie makamwĩkĩra ibati, no yakĩrĩ ya ndoro. Nĩ ndarĩ agenda one yarĩ gwakĩra Ona mami. Tiwe gwakĩra mami Ah, ah, wanyu. Niĩ ndiarĩ na thĩna mũno, ndĩ mũndũrũme no ndũre mũtĩ igũrũ. Kariũki wake arũtara rĩ, agĩkorwo nĩ arutire rwĩmbo, my favorite even today, tondũ rwĩmbo rũu ndarũthikagĩrĩria tarĩ worship, nĩ rwa ndaci, but ndarũthikagĩrĩria tarĩ rwa worship, nginya nĩ rwandwaraga mbere ya Ngai, ngaigua nĩ thire rĩu nĩ ngwanjia kũrĩra. Nĩ rwanyunangaga ngoro, tondũ rwĩmbo rũu rĩ, rwakorirwo rauma raugaga atĩrĩrĩ, atĩ mami nĩ cia thũgũrĩ na itihũraga ikũmbĩ, ona wana tũnini ũtuĩre mata gĩthũri. Nĩ karwĩmbo kau korathi akauga, "Mami, njeterera na ũhoere Ngai, no Ngai nũkie itaha." Ngarĩra tondũ igua tarĩ niĩ ndĩrera mami. No ũkamũinũkĩria. Atĩ ici nĩ cia Nairobi, nĩ cia thũgũrĩ na itihũraga ikũmbĩ, wona tũnini tu ũtuĩre mata gĩthũri. Rwĩmbo rũu nĩ njũĩ nĩ mũndũ ũthakaga, rwĩtagwo sijui Nĩ tũgũkũ- Itaha. Itaha. Rũu rwarĩ rwĩmbo rwakwa rwanitikire through, atĩ no mami njeterera na ũhoere Ngai. Rĩu ndacoka ndarora life ũrĩa tũtũrĩte na ũrĩa tũreretwo, he kĩbungo kĩmũinaga akauga, ndarirwo nĩ ciaũ, Ngai nowe ũnjũĩ, ndorete ya itherero na gwitũ nĩ rũgũrũ, Ngai nowe woma ingĩkeruta Nairobi. Rĩu nĩ ndona rĩu ndirĩ wĩra, ndĩ kwa mũhĩndĩ. Na nĩ ũkwendaga nginya kuohwo. Na nĩ ngwenda kuohagwo moko na magũrũ, ndĩtĩrwo borithi. Ah, hakiri ciakwa ikĩnjĩra tũthendi tũtũ tũtigaru, inũka. I went back home, ngĩcoka gĩcagi. Rĩu hau nĩho rĩu where the rubber meets the road. Nĩ ndacoka gĩcagi. Kai. Na ndakinya, mbeca ciothe hũthĩrĩte, nĩ ndigĩtie gĩcunjĩ kĩa inya kĩa mbia icio, na gĩcunjĩ kĩu kĩa inya nĩ kĩndũ ciringi ta 80 na kĩndũ, itingĩiyũra 100. Nĩ wacoka gĩcagi? Ndacoka gĩcagi. Wathi gwĩka Rĩu atĩa? ndiakĩra mami kũrĩa nĩ kuoma na kũrĩa nĩ ngũragwo. Nĩ ngũkua. Ĩĩ, rĩu mami akĩnjĩra inegene, ĩĩ nowe ũgũkua, ana arĩa angĩ makuĩte to makuĩte, ndũngĩraikarire o kũu ũkue Ngai. o ta arũme arĩa angĩ. Wacokia kĩgoko, ĩĩ ngĩmwĩra reke nĩme. I have a problem na kũrĩma niĩ na icembe na tĩri, nĩ indo igĩrĩ iria henereirio mũno. Ndaumanire na kũhenia mami atĩ nĩ kũrĩ kĩrumi guka ũrĩa nduĩtwo augĩte rĩtwa rĩake rĩtikanarĩme. Mami akĩnjũria orirwo no, ngĩmwĩra nĩ mama. Na Na ndangĩmũria. Na agĩtĩkia nĩ ndĩ kĩrumi. Rĩu mathiaga kũrĩma ngaikara thĩ. Kana ngathiĩ gwakia mwaki. Rĩu rĩ, mami akĩona nĩ tũritũhanĩire, agĩthiĩ Akĩona rĩa kũgũrũka. Biũ, tondũ rĩu mũndũ mũgima, mũndũ rũme mũruu, nĩ niĩ arĩtagia cati na thabuni na kĩ. O nginya rĩ ũrerwo mũruu. Ũratarĩrwo status ciothe, standard icio ciothe ũrũgĩte cia kuoneria ndwagĩrĩire gũkorwo Gũkorwo ũgĩteithio gũkũ, kana gũkorwo nginya wĩrie. Na nĩkĩo igua ngĩra Koguo andũ na kumaga. mathĩ arĩ tough. Mami Thitima. akorwo ndũrĩ wahũrwo nĩ mami, ndũrĩ wahũrwo nĩ mũndũ. Reke ahono ũke akũhũre Ngai. nĩgetha ugage mami akũhũraga. Niĩ ndindona ũguo. Ui, iyo ni jeshi. Atĩ military camp. Wa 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 wa. Tondũ ndakĩigua ciugo iria aragũikia atĩ Hatirĩ handũ- mũndũrũme nginya mũruu. Hatirĩ handũ ũtangĩaiganĩrire. Mbarĩ ya mami waiganagĩra nginya gĩkombe. Ĩ, tondũ nĩ ũkũragwo hainvovaga neighbor gũkũhonokia. Rĩu rĩ, nĩ ndamũhĩgĩrĩire mũno. Akĩnjĩra rĩu ũrĩa ngũgwĩka we, hĩndĩ ĩyo pyrethrum nĩ anduaga well Nyandarua, agĩthimĩra mũgũnda wa kũhanda pyrethrum. Mena Njeri witũ rĩ, Njeri akĩrwo enje marima. Nake mami athiĩ akĩreka kĩ pyrethrum, na ni ngathika na ngĩrwo ĩka ĩno. Haha nĩho nguo ciaku na ndũkananjĩtie kĩndũ. Makĩhanda mahũa ndĩ o thutha wao rĩ, matianyonire ngĩingĩra mbembe-inĩ, ngĩinũka, tondũ ndĩraigua niĩ hatirĩ handũ kwĩna ũndũ thĩinĩ wakwa wĩho Ũraregana na tĩri ũyũ. Ngĩthiĩ ngĩoya Bible ya Gĩkũyũ, ya Gĩthwaĩri na ya Gĩthũngũ, ngĩhingũra. Rĩu ndĩrathoma ĩno ũrĩa ĩrauga, ngarora version ĩno ĩrĩa ũrauga. Mami agĩũka, angora ngomete kanyeki-inĩ na Bible ithatũ. Atĩ nĩ waruire, rĩu nĩ ũreyatha. Ndakwĩra- Ũraiga waruire Ona wĩyathage. rĩrĩ ndamuoneire haha nena mwatũro akĩhũra wa mũgongo, ngĩigua ta nda disconnectwo mwena wa nathĩ na wa igũrũ, tondũ na ndiorire, ndiarĩrire, ndiokĩrire. I was kind of paralyzed. No mata ndaitire matongo, ngĩmwĩra, "Mami, nĩ wanjũraga, ndiekire ũndũ." Na akĩona ũrĩa ndagagathara magũrũ, akĩona nake nĩ anjũraga, agĩte rũkũ kĩanjia ningĩ kũnjoya, nĩkĩ gĩtai gĩtai, na ndiramwarĩria, no nĩ angũthire mũno. Igũtha rĩrĩ ũngĩgũtha snake bite. Yes. Nĩ snake bite. The way you can hit a snake bite. Yes. Ngĩmaka ngĩrigwo kaĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩnjikania akĩnjĩra therũkia Bible icio ũrĩe icio nĩcio gũtuĩka irio ciaku no ndamenyaga nĩ andathĩra atĩ Bible icio watherũkia ũnyue ndatherũkia nyue icio nĩcio cikamũtũria nginya we. Amen. Ndamenyire it was very prophetic. Yes. Though forced. Yes, yes. No nĩ ndaiguire haha harĩ ũndũ atĩ akwĩrire atĩa therũkie Bible icio ciothe nyue nĩcio igũtũra irio irio ciakwa na nĩcio nyue cikare thĩinĩ. And that is it. Even today God. I have lived nĩ ũndũ wa Bible. Ndĩte Bible, thomithĩtie na Bible, thiũrũrũkĩte thĩ ĩno yothe, east, west, north, south, na Bible. Ngai. I am known because of the Bible. I got my foundation on the Bible. So, mami nĩ anjĩthamba. Nĩakũrathĩra. Ĩĩ nauga ndekwenda ũhoro wakwa. We ũgwĩka atĩa na Bibilia ndũngĩgĩtharũkia? Rĩu na nditherũkia rĩ, ngĩthiĩ ngĩiga mbeca iria ndatigĩtie rĩ ciringi 80 ĩrĩ ngĩnyitana na mũthuri ũngĩ mwana o mwanake no mũkũrũ kũngĩra na kĩrĩa matũgĩkorete gĩcagi mũkũrũ kiasi ngĩiga buchiri hau gĩcagi tũkĩiga nake yetagwo Casino Buchiri. Casino Buchiri tũgathiĩ gwitũ nĩ ngakuonia ndiũĩ kana rĩtwa rĩu nĩ rĩratherũkire no nĩ thutha wa matuka na ti matuka mena kũrĩa marĩ nĩ katuka kamwe tu mwena wa na thutha kwa mũndũ mũciĩ ngĩiga buchiri ya mĩtwe mĩtura matharigo na thubu na mara kindu giothe kia emu no ere buchiri nĩ buchiri ya nyama na hatirĩ atĩ ũtinĩrio kiro hatirĩ nĩ mara. Yes. Thubu. Yes. Rĩu mboi ĩrĩa twabangĩte nayo tũrute nayo wĩra rĩ niĩ nĩ ningũthi karũnga na karaũ ngũre mĩtwe na indo icio na nĩndacikinyia nduka-inĩ ĩtherũkie nayo ĩkorwo mũthenya wake wa kwendia rũciũ nake nĩwe ũgathiĩ thoko na niĩ ndinde nduka-inĩ. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ enjute ya kwendia rĩ agĩũthithia gĩothi kĩho gĩkagwo kĩa mboco cigũthithagio thĩ. Magĩũthĩra mbia iria endete igĩthira magĩũthĩra mĩtwe ĩgĩthira magĩũthĩra thubu ũgĩthira gũthiĩ gũkinya thaa 10 cia kĩroko rĩ makĩrĩkia na matumbo. Rũcinĩ ngĩroka atĩ ndathiĩ kũhingũra nake athiĩ thoko ndacemanirie na kanda twetaga Waruno kana Macharia wa Gathitũ athekete akanjĩka ũũ ngarigwo nĩkĩ aranjĩka ũũ akanjĩka ngamũria ũguo nĩ kuga atĩa kawĩra gaku rĩ twarĩkarĩkĩria kenda-inĩ ũguo atĩ hatirĩ gũtirĩ mbeca ona 10 na hatirĩ ngĩcoka mũciĩ ngĩra mami rĩu nĩkĩ nĩ kwainama akĩnjĩra reke ngwĩre we mbara ĩrĩa ndĩragũthondeka niĩ kũrua niĩ ti nĩwaruĩire niĩ ndirĩ mũkaguo we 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 niĩ ndirĩ mũkaguo ti nĩũraruĩire rĩu nĩwarie we nja ya rũgiri. Ngai ngĩrigwo what next na hĩndĩ ĩno nĩ njĩkĩrĩire fellowship mũno fellowship cia gĩcagi ciothe kũhunjia hĩndĩ ĩyo injiri nĩ nini. I am known ũngĩũrio andũ ta Pastor Ndiritu nĩ megũkwĩra I was known all over. Yes. Tondũ ndagĩka hĩndĩ ndahunjagĩria ikĩngĩ igũrũ nginya mbũri igathiĩ mũgũnda ndĩgĩkĩngĩ igũrũ kana mũtĩ igũrũ ngĩina ngĩhunjagia ũcio nĩguo warĩ mũtugo wakwa. Rĩu atumia mahĩtũkaga ndĩ mũtĩ igũrũ ngiuga ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ andũ matikanaige nĩ numanaga ũcio nĩ athũka mũtumia Ngai wa matu. Ndakwĩra haiya mami is a no nonsense disciplinarian. Akĩnjĩra thiĩ kĩngĩ igũrũ icio haicaga na mĩtĩ gũkũ ũkanĩrĩre ta mwana na fellowship na mahoya tu ngwatanĩro mũthomo ũkĩneneha kũu ndũngĩcoka nĩ ndamboikara o kuo ngĩthiĩ gwa kanda twaceraga nayo etagwo Chege tũkinyie hwaĩ nĩ ndaigua kũrĩa ndicoka nĩ irumi na ndikũheo irio kĩndũ thaa 7 rĩ ngiuga nyinũke rĩu ndamenya metoro gathingira gakwa rĩ ndĩ hanene ngĩona mũrango nĩ mũirũ ngĩcina nĩ rangi mahakĩire na ngĩkena mũno no ngĩkinya ho rĩ kumbe nĩ mũrango mũkũre nĩ nduma ndĩrona mami nĩ arũkirie na wotwo makũrire mota na njeri itũ Ngai gũtirĩ mũrango ngĩmenya no mbara nĩ yakĩra kĩrathi rĩu ingĩra ngĩkoma ũguo gũtarĩ Jesus hiti ndĩkũingĩra na nĩũĩ kũu gwitũ nĩ kumagĩra hiti. By the way kwarĩ nginya nyamũ iria ciĩtagwo nginya na raco nĩcio kaikarĩa mbũri no gũtiarĩ na icio. Rũcinĩ ndokĩra rĩ ngĩthiĩ mũkora ngĩmwĩra ndenda ũhe 100 akĩhe ngĩthiĩ ngĩgũra ngũkũ harĩa rũriũndũ rĩ rũriũndũ nĩ ndahona ka stage kau harakirwo gathoko tanathira komaina wa kamanda rĩ ngĩanjia thoko hau twĩna mũndũ wĩtagwo Kuria wa Njoithi gathoko kau gacoka mũjinga nĩ ndanjirie endia ngũkũ we wendia tu wĩra wa thita ũragĩra no rĩu mũndũ hĩndĩ ĩyo rĩ ti gũkĩgũra nguo ũkĩhanane na arĩa angĩ ni bell bottom gwakinyĩrĩra handũ andũ mwahũmbĩrĩra maingĩha ngũkũ ciaingĩha hau wĩra wathũkana ngĩtigana naguo ngĩcoka mũciĩ Ngai Ah, niĩ karĩ kĩrogererio tũrogereirio. Ndacoka mũciĩ ngĩgĩ Ciana ici ingĩ ciĩ thutha waku ithatũ nĩ cirĩkirie? Nĩ igĩrĩ tu na nĩ Nĩ twins. igĩrĩ, ĩĩ. Ai, acio marĩ o kũu no anini. Ũcio no marathoma o. Niĩ rĩ, nĩ ndandĩkaga nyĩmbo, ndakompocaga nyĩmbo, ndarĩ na ibuku, ndandĩkaga nyĩmbo nyingĩ mũno. Rĩu mami akĩnjĩra nĩ njũĩ nginya wĩra ndũngĩhota nĩ kũina. Ah, gũtirĩ kiugo itetagwo, yani kukenjeriwa, ĩkũridiculwo. Ĩ Kamaru, nĩwe Kamaru rĩu cinda wa watĩrĩ. Ĩ, nĩwe cinda wa watĩrĩ. Ngaigua rĩu nĩ ngũgũrũka. No nĩ arenda harĩ ũndũ mami arandindĩkĩrĩria nduĩke no marĩa aranyonia rĩ. Nĩ gũkũruma nacio. Ĩĩ. He handũ itagũkwĩrĩte. Nĩ ndanyitĩtwo ngatwarwo itanothi Nairobi rĩ, nĩ ndatwarwo kothi ya tũgwatĩra. Ndabundithio gũthondeka tũgwatĩra na hinges. Ndĩ bundi, by the way. Akorwo na njiko ĩna thĩna no ndige ndakũfixĩra na hinges ta iria hinge cia mũrango na tũgwatĩra. Icio ũngĩkorwo na order no tũthondeke No tũthondeke mbia. Ĩĩ. Number two, nĩ nyendete ngari mũno from day one. I'm a lover of cars. Yes, na nĩkĩo Ngai akũheire one of the best cars. Imagine. Germany machines Imagine. in the world. I thank God. Amen. Ndathi gutura tugwatira na ngimenya gutura na njiko na guthinga ndoo cia gukama, guthinga thaburia cia ngima irĩ ndũrĩku, guthinga mbirika. Ngĩtara kagwatĩra tũrendia mbia cigana. Kauma ga thumuni tu ciringi kũringana na size, na size. Ngĩũria Ngai, ngari ĩmwe yuma mbia cigana? Ndiramenya mboi athiaga na matatũ ingĩ ciĩtagwo wacha mchezo, ĩkĩnjĩra ngari ĩyo yuma 300,000 gwa Toyota Kenya yekĩrwo body by then rĩu ĩna bodi rĩ, ĩgũka kĩndũ 600,000. Ngĩtara nĩ tũgwatĩra tũigana Twa thumuni. Twa thumuni. Tũkauma nyamũ ĩno. Tũkagũra ngari ĩyo. Ndagereire mahuti-inĩ, ngiumĩrĩra handũ he mũnanda. Ngĩũra. My brother wĩ hau rĩ, haha no mami onake ũcio mũtigairĩ, tondũ rĩu na mami ndakũhũra getaga my brother. Tarĩ we baba Ĩĩ, wanyu. nĩwe mũkũrũ rĩu. By the way, ahanaga o baba. O baba. Ona noguo twarĩ na guoya nake ta baba. Wanegagwo marũa na ndũgatumũre na mandĩkĩtwo ta marĩa mauria atĩ kũrĩ Macaria ndatũma gĩtahi tondũ nĩ anemete. Akinya ĩkanake ũrĩa ũkwenda ũmũhe handabu na mandĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩngĩ wetwo wa itũra ũkaneo. Rĩu atondũ my brother athoma ũguo arĩkia rĩ, Agakũrũgĩra. Oneka marũa ũguo ũkaigua vo nĩkĩ mũrekana na mũkũrũ, ũkarĩo ũgatungumania, ũgatugutania, ũgakururio, ũkatuĩrwo mũtĩ. Atendekĩte atĩa mathĩ? Ĩĩ, atĩ kũrĩ Macaria ndatũma gĩtahi kũrĩ we tondũ nĩ anemete kwanja ndĩkamũkũre hĩa icio. Ha, akĩrĩkia ũguo wĩthĩ ũhũrĩtwo ngundi, ũgakururio kũgũrũ kana guoko agĩthiĩ gwetha mũtĩ. Tũraga tũraga rĩu. Hau rĩ, ndora hau rĩ, ngĩtwarwo gũtuma iratũ karau. Ndiatumirwo na mũthenya ũmwe. Amino na mweri ũmwe kũmenya gwĩkĩra kwĩhera kĩraka na kũhũra coro Na gũtheca, rangi, na rĩu nĩ njũĩ ũguo. Ngĩona ngari yakoretwo yauma yarĩ yetagwo Nissan Diesel Nyati, na nĩcio ngari ciaumire na bureno cia mbere. Njikarĩte hau ngĩigua rori yagamba atĩ Tuma kĩratũ. Ĩ, ngĩrora hai ngĩigua chu. Ciaumĩte ciarĩ na kĩongo kĩerũ, ũngĩkorwo warĩ kũu kuo hĩndĩ ĩyo, ciĩtagwo Nyati Nissan Diesel. Nĩyo ya mbere kuma na bureno. Wa ngĩteng'era nginya harĩa ngari yarũgamire. Ngĩkora ndereba harĩ na materu ũguo ĩ. Na nĩndamuonagia na rori ingĩ etagwo wa Gatũthũ. Nĩ akuaga iria na kũu gwitũ rĩa KCC na ngari cia mũndũ etagwo Daniel Mũkũrinũ. Ngĩmwĩra gambia rĩngĩ. Akĩgambia chwa, chwa, chwa. Ah! Ngĩmwĩra ndũkire kĩng'ambie. Ndarekire. Ngĩmenya kuma hau ngũthiĩ gũthomera ũtereba nĩgetha ng'ambagie ũguo. Rĩu ndacoka mũciĩ ngĩra mami ũndũ ũngĩ ndĩrenda. Ngwenda gũtuĩka ndereba. Akĩnjĩra ndereba ũtwarithagia ngari kũ gũkũ ngari wĩrĩga kuona rĩ ngari ũguo. Kaĩ wĩna kĩongo kĩũru? Kau kũgũhana atĩa? Ningĩ ndereba itwarithagio nĩ mũndũ tawe ndwambia ũrĩa ũgĩe nyama to marĩ marori marĩa rori agatagwo ũguo tarĩ rũnyondo, tarĩ rũnyondo matereba magĩaga ona gũkũ ta mongagwo nĩ kũma na ndereba hana tongagwo. Nĩkũgata. Ui, Ngai. Gũkĩritũha. Ndũgũthiĩ driving mwana witũ. Aca, nĩ aregire. Niĩ ndiũĩ ũrĩa wanyitire at night. Hakiri kĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ũtukũ ũyũ ũyũ rĩu ngwambĩte gũcokia thutha hanini. Rĩu tũthi fast forward. Ngĩmwĩra heigana. Na ndaregire akĩne o rĩngĩ. Na kĩnja magana mau nĩ makinya merĩ ndĩmwĩtĩtie no ngacokia. Ngĩoya paper bag. Iria ciarĩ kuo tene ciahingagwo ha igũrũ na kang'i na ciarĩ kamũnyito, ciakoragwo icoretwo Bruce Lee. Ngĩikia burana ndarĩ nayo na mũbuto ndarĩ naguo, ngĩkũra. Hĩndĩ ĩyo ũrĩa ndĩhumbĩte rĩ, ndahanaga gacogo fulani, tondũ mũbuto ũrĩa ndarĩ naguo nĩ nda overgrowĩte kũũkĩra, koguo wakua ta haha kũgũrũ-inĩ ũrĩa njogo wonaga guoya wĩ thiri kuota. Rĩu inyuĩ mũrekĩra ĩ fashion. Niĩ I was forced to do so. Inyuĩ rĩu mũrekĩra atĩ nĩ fashion, niĩ nĩ ma maica, ti style. Aca. Njĩraga Betty wa Macharia ũhoro kambuni ici cia nguo cia atumia cia thĩiniĩ nĩ magĩrĩire kũni recognize arĩa mahotire matumaga nguo icio cianyu, tondũ niĩ nĩ nda inventire thong. Yeah. Nĩ thurua rĩaku gũthira. Ĩgathira mwena ũyũ na ũyũ, ĩgatigwo rũtumo, na nĩyo ndĩ nayo thukuru. Niĩ ndathoma na thong. Rĩu mũcoke mũtũticage gũkũ Nairobi. I am the inventor. I should be honored. I should be honored for real. You need the honor. Ĩni, ĩni. Andũ acio mamenye nĩ marutire idea harĩ ni ndagĩthomaga ũguo. Nyamũ nĩ thirire. Yaani wĩ baredi ũkonekaga ta wakĩtie matawa ma breki, tarĩ breki ũkinyĩte, matawa ma thutha ma premium. Rĩu ũra nĩ thĩna kana nĩ thĩna? Maũndũ Ũyũ nĩ mangĩ. mũingĩ rĩu, kaba tũtheke. Maũndũ mangĩ. Ngai, rĩu woya nguo ũhiana gacogo wathikũ. Ndiũĩ, ngĩerire mami ciugo ici: "Mami, nĩ ndathiĩ na nĩ ngacoka, no ndigacoka na magũrũ, ngoka ndĩ thĩiniĩ." Kĩnjũria, "Thĩiniĩ wa kĩ?" Ngĩmũra, "Wa ithandũkũ." Ngĩũka gũthikwo kana wa ngari, but I'll never walk here. I won't. Ũguo ndathi tiguo ngoka. Agĩkwĩra no anga ithandũkũ. Ĩha ndaririe. Akĩreka thi. Ndakinya mita ta 10, akĩnjĩta, kĩnja gĩtahitoka kĩnja kũu wathiĩ rĩ, gũtirĩ mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa, wathi kũrĩ andũ. He andũ gĩtĩo, andũ nĩo indo. Acio wathi kũrĩo nĩo indo, na gĩkũyũ rĩ, nĩ gĩa kĩũnũhu. Wĩmenyerere indo ciene. Ca etha indo ciaku, na andũ nĩo indo, thiĩ ũtĩe andũ. Ngĩmũra nĩ thengio. Ngĩkũra gwakĩrĩ rũgendo rũraihu. Wathikũ. Ndakinya handũ hetagwo ha Kabuteni nĩ ho ĩrĩ. Kabuteni ndikĩkoĩ. Ngĩkoma nyeki-inĩ ta mathaa 4, tondũ ona ngĩkĩra bara nĩingĩagũthirwo nĩ ngari. Ndarũga harĩa ndarũgire manyeki-inĩ, ndiokĩrire. Kũhũta. Ngĩkoma ona ningĩ confusion. Harĩa ndagurumũkĩire, ngĩona rori ĩrũngiĩ stage yathiaga na my brother, onake nĩ ahurũkire. Angĩrora KXD, ngĩona mũturi itwe harĩa. Ngĩthiĩ ngĩũria ndereba, "He mũturi?" Akĩnjĩra, "Nyue cai hau." Ngĩkora nake nĩ kuma arauma. Ngĩmwona tũthiĩ Nyahururu. Kĩnjĩra, "Haica hau igũrũ." Ngĩhaica mahiga-inĩ. Yathiĩ gũtwara mahiga rĩrĩ gwa kĩandege, kwa-inĩ wa kĩandege na kũu Ndogino. Tũgĩthiĩ nginya Ndogino, tũkĩ offroad mahiga. Tũgĩcoka Nyahururu town. Akĩhe ciringi 40. Angĩmũra, "Ici nĩ njega." Icio nĩ Rĩu ndĩ na njega. 140. Ngĩmenya rĩu rĩ, ngĩmwĩra ndathiĩ Mũrang'a. Ngĩingĩra ngari cietagwo Good Samaritan. Nĩ ndĩrenda gũ save mbia ici, tondũ ndiũĩ ndĩrara kũna atĩa. Koguo ngĩhũthĩra wara wa kwĩra andũ acio a mbathi niĩ ndĩna ciringi 10 tu, manjige Nyĩrĩ. Mũkũrinũ arĩ hau agĩtĩkĩra. Nake ũngĩ narĩ brother ya Simon Ben rĩ, akĩnyitwo nĩ ngoma twĩna kũu njĩra-inĩ. Twakinya handũ hetagwo ha Maina, akiuga, "We ũrĩhire mbia cigana?" Ngĩmwĩra, "10." "Nĩ ũrongerera?" Ngĩmwĩra, "Ngiugire ndirĩ na ingĩ." Kiuga kũhũra mbathi pu, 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 pu. Uma uma uma. Ndacukithĩirio ha kũng'ũ, ngĩcukithĩrio ha kũng'ũ, na niĩ ngĩmenya nĩ sawa, no mũthenya ti kĩndũ kenda-inĩ. Watigwo wathate. Ngĩona ngari ciaumaga mathiko, ngĩhoya lift. Igĩthiĩ nacio ciakinyaga mũiga, ngĩigwo mũiga. Hau ngĩoya tũbathi twetagwo adjudicator twa Nyĩrĩ, ngĩrĩha 10, ngĩingĩra Nyĩrĩ. Rĩu kĩndũ 5 ngĩikara Nyĩrĩ, ngĩciria nĩ wega ndĩe rĩu. Ngĩingĩra mũkawa, ngĩona mũndũ ĩ ena soda ya green. Ndionete niĩ ndo o ici ya njirũ na ya red, ya orange. Ngĩona ĩno ya green, nĩ ngwenda kũmenya nĩkĩ. Nĩyo njega. Ĩ, na ndetia indathi. Niĩ nĩ ndakunda soda ta ĩyo. Ũrĩa ndaiguire ta ĩkundire merĩ. Tondũ wetia Ĩkĩrĩ- Tusker. Ĩhĩ, Crest. Ngĩigua niĩ ona ndingĩhota. Ngiuma na indathi rĩakwa. Ngai, wamba wahĩa. Ĩ, ndahĩa hau, mau nĩ mahĩa. Ngĩthiĩ handũ hangĩ ngĩetha cai. Rĩu finally ngĩingĩra ngari cia gũthiĩ Kangema. Mũrang'a. Ũrathiĩ kwaũ? Ndathiĩ ũguo gũcaria andũ aitũ. Ndathiaga kũndũ ndathiaga na kũu ĩ, na haca gwitũ andũ aitũ maumĩte kũndũ gĩtagwo Kanyenya-inĩ. Rĩu ndathiĩ gũ trace back kũrĩa twaumĩte, kũrĩa mami maumĩte, na nĩ mahe my brother nake wathiaga na matatũ kũu, koguo ndamenyaga ndathi ndamũkora rĩ, Wĩye wĩ sawa. Ndĩ sawa. So ndakinyire Kangema thaa 4, ngĩkora no ngari ĩmwe ĩtigarĩte, no ũrĩa ndakorire nĩ amenyire marutaga wĩra na my brother etagwo Jerusa. Akĩnjĩra, "Ingĩra, ingĩra, JJ, ingĩra." Tũkĩambata, ngĩmũria, "My brother?" Akĩnjĩra, "Thĩna na ngari cia Nairobi ndarĩ kuo." Kumbe ti kuo arĩ, e kũndũ kũngĩ. Rĩu ngũkwĩra ta wakĩrumba. Hau nĩho ndoneire rĩu ngoma, tondũ athire akĩrũgamia ngari bara handũ hetagwo Gĩtũgũ, akĩnjĩra, "Your brother rĩ, nona nyũmba ĩrĩa ĩyo ya mũico, kũu nĩkuo gwake." Ndathi ndagũthagũtha rĩ, gũkiumĩra mũtumia. Akĩhingũra. Ngai. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ brother ya ng'ania. Akĩnja, oh, nĩ ngũiguaga. Na nĩ nguonaga mbica-inĩ. Na na kana kanini karetwo ta mami. Kanini piũ. Nĩ kana kanini ko kahana ta kena mũting'oe. Kana kanini nĩ very delicate. Ndingĩhota kũnyita niĩ. Kanini ga gũciarwo ta ga nĩ ka delicate mũno. Ĩra ta kena mũting'oe. Ta kena mũting'oe. Kanini ũguo. Ngirigwo nĩ gatuĩ kau. Ngĩona nĩ kana enako. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũguo nĩ mũraiguire? Ngĩmũria kũigua atĩa? Haiya, tikĩo wagĩtũma ũke. Ngĩmwĩra kĩ? Akĩnjĩra tũiguĩte? Hai, mũrũ wa nyũkwa nĩ arohirwo. Ngai. Kũu. Ĩira. Mwaka na mĩeri ĩnana. Ngĩmũria atĩa? Na rĩu nĩ ũrĩa ngũkaga kũrĩ we. Ngĩona rĩu nĩ nduma rũgendo rwakwa ruothe. Ũyũ nĩ mũka? Ĩĩ nĩ mũka. Wĩna kana? Ngĩona nduma. Ohwo nĩkĩ? Ndiũĩ nĩkĩ gwathiĩte. Ngano mawĩra mau ma bara. Reke ngwĩre mũndũ wa Ngai. Ngĩgũthwo nĩ kaba ũhũrwo nĩ mũndũ no ndũkagũthwo nĩ mbutua. Hau niho ndagũthirwo nĩ mbutua. Ngĩmenya rĩu wakwa no atoga. Ma Ngai. Ngĩrara. Na warĩ mũthenya wakwa wa mbere kũrĩa thũkũma na ikondo. Na that's my best meal. Yes. Mwĩna ikondo gũkũ? Ĩĩ, niĩ nĩ nyendete ikondo. Do you have one Tũgwetha here? handũ gakorobia. Okay. I love avocados. Rĩu rũcinĩ rĩ, nĩ ndokĩrire tene mũno tondũ ti nyũmba ĩkĩrĩ nene ndakoma gĩtĩ-inĩ. Na gĩtĩ-inĩ nĩ gĩgũkũnjaga ngingo ũũ. Wona andũ aingĩ mahana ũguo, ũmenye nĩ mũndũ akomodetĩtwo kũndũ kwene na araraga gĩtĩ-inĩ. Na nĩkĩo onaga keca igĩthio mũno Nairobi. Nĩgetha narĩ wĩgathĩre. Narĩ stretch. At least ngingo stretch ũtukũ ũhiũ. Rĩu rĩ, ndokĩra rũcinĩ ndaumire nja. He handũ harĩ na mũberethi wathambagĩrio indo. Ngĩona mũirĩtu. Ngĩmũgeithia, ngĩmwĩra niĩ njĩtagwo JJ. Yes. Akĩnjĩra njĩtagwo Njoki. Ngĩmwĩra ta njĩra harĩa he kanitha wa maĩ maingĩ wa andũ a kĩroho. Yes. Akĩnjĩra ĩno nĩ indi. No ũthiĩ gũkũ nĩ kwĩragwo mũno kĩgoco okorwo nĩkĩo ũrenda. No kanitha wa Pentecost ũrĩa wĩ hakuhĩ rĩ, ndingĩhota gũkwĩrĩra nĩ haraihu. Ngĩmwĩra ndwara. Akĩnjĩra ndutaga wĩra gũkũ niĩ ndĩ maid. Reke thambie mwana ndĩmũhe irio tũthiĩ. Yes. Mũirĩtu ũkĩnjĩtĩkĩra ũguo, ngĩgĩa na favor harĩ we. Agĩthiĩ agĩthambia mwana, akiumĩra. We walked like 2 kilometers. Yes. Tũcoka tũgĩthiĩ handũ haikũrũkĩrĩru. Tũgĩkora buru. Tũkĩingĩra. Yes. Niĩ no igua ngoro yakwa nĩ tumbuthĩkĩte rĩu biũ, na nĩndĩraigua kaĩ tũkaumĩrĩra Rũĩ kũ? suicidal. Ĩĩ, tũkaumĩrĩra kũ then? Where is the hope? Yes. Na he mũthuri warumanaga mũno gwitũ itũra anyua njohi agoka karumanĩra hitũ ngĩti-inĩ. Akaiga atĩa? Agĩtaraga ciana ciake, ng'ania nĩ ndagĩtarĩ, ng'ania nĩ engineer, ng'ania nĩ kĩna, ng'ania akorota gwitũ akoria gũkũ rĩ nĩ gũkauma ũmwe, kamũtũra mũrĩagwo nĩ nda. Ngai. Mami akarĩra, no niĩ nĩ nderaga Ngai nĩ gũkauma ũmwe. Na nĩ ndetĩkĩtie. Wa mbere he maũndũ merĩ ndambirivĩte in. Nĩ ngaria redio-inĩ. Tondũ ndaiguaga kaithu mwaki mumu makĩaria redio-inĩ. Na mũthenya ũmwe ngĩohora redio ya my brother yothe. Yes. Ndute andũ acio. Na Njoki wa Ndegwa na Wanjikũ wa Kariũki. My brother kũrĩ redio ĩ pieces. Yes. Ngĩhũrwo mbara kĩndũ ta ni 34.8. Andũ hakuhĩ ũkue. Ndendaga kuona andũ acio. Yes. Na nĩ ndaugĩte no ngaria redio-inĩ. I thank God today I do. Amen. Nĩ ndendete, nĩ ndatwaraga mami thibitarĩ nĩ ũndũ wa ulcers. Ngakĩmumagaria nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũmuoera raini. Nĩ ndendaga gũgatuĩka ndagĩtarĩ. Nĩgetha thondekage mami atige gũturwo ũguo aturagwo twĩ raini-inĩ. Na Na nĩ- araturwo nĩ kũrumwo nginya nĩ mĩkora. Ĩĩ, na ona kũrera ũguo, it was just painful for And that you are a lady. She went, doctor. yeah, she went through toughness. Hell. Yeah. Na Ngai akĩgiria, ona korwo ndarekire nduĩke ndagĩtarĩ wa medicine rĩ, Yes. nĩ anduire ndagĩtarĩ wa philosophy. Amen. By his grace. Yes. And I thank God for that. Rĩu haha rĩ, nĩ ndanjia gũtara kũrĩa nyumĩte, stress na atĩa. Na harĩa ũrĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ mũinjiri superior, super. Na chapa neno ile mbaya. Yes. Ndaingĩra kanitha ũcio gũkinya ihinda rĩa ageni mageithanie. Niĩ ndiageithanirie. Ndaiguire maithori. Ndoire guoko ũguo ngĩhinga maitho ngĩina rwĩmbo rwa mũthĩni wa Ngai. Rũngĩ rwĩragwo, theria meciria makwa, njĩkage ũrĩa ũkwenda, ngĩrĩa na ngĩnyua tiga ũheire ndirĩ kĩndũ Mũrungu. Ngĩrĩkia rwĩmbo rũu kanitha wothe nĩ kũrĩra warĩraga. I also busted in tears. I don't know why, even today. Gũkĩhunjio gũkĩrĩka. Niĩ na Njoki wakwa na kana, tũkiumagara. Pastor kwe agĩtũmana. Ambia huyo pastor arudi. Pastor? Ngĩigua pastor, pastor, Haiya. Niĩ ndiramenya nĩ ndĩretwo. Tondũ nĩ ndarwo mũinjilisti kawaida. Ngĩrwo nĩ niĩ. Ngĩra Njoki tũcoke. Njoki akĩnjĩra ihe mathaa nĩ ũndũ wa mwana rĩ. Reke thiĩ, nĩgetha ngahe mwana irio. We githĩ ndũkũhota gũcoka ũrĩa tũkire? Ndũkũra, Ngĩmwĩra ĩĩ. Can I tell you something? Ne. Tũtionanire na Njoki rĩngĩ, na ndiacokire kũu rĩngĩ. From that time, Yes. Nderirwo njeterere hau nja. Hagĩũka mũtumia. Akĩnjĩra hĩndĩ ĩyo kũinaga Ngai anjĩrire ndĩ wa ihĩĩ, ndĩ kahĩĩ kamwe na airĩtu erĩ. Nĩ anyongerera kahĩĩ kangĩ. Ngai. Rĩu ndĩ wa ihĩĩ ici Igĩrĩ. Igĩrĩ. Eta mũirĩtu wetagwo Sofia akĩmwĩra twara mwana ũyũ wakwa mũciĩ ethambe nĩ ndĩroka, magĩtigwo bodi ya kanitha. Rĩu niĩ ndoerwo kuma hau. Ũyũ wa Ngĩgĩa kuoya na foster nũ? mother. Arĩ mũtumia etagwo Wanjiru Anduati. Oĩkaine Esther Gĩtũgũ. Ngĩthiĩ Gĩtũgũ ũrie Esther. She was known. Rĩu niĩ nginya andũ aingĩ na kũu moĩ Gĩtahi wa Esther. Atĩ? Yeah. She took over me. Ngĩcenjerio nguo, ngĩcenjerio mũtũrĩre, ngĩgĩa na exposure, ngĩanjia kũnyitithanio na andũ, who is who, who are they, who is where. Ũhunjie? Rĩu ndiangĩthiĩ mũndũ wa haica rebu ĩngĩ. Warogotwo kanitha? Ĩ. Amen. O ũguo ũguo rĩo, ta ũrĩa ũngĩoya cokora ya Nairobi. Ũthambie? Ta mwana waku? Ta mwana. Ũkĩadaptwo? Ĩ. Ciana ciake ikĩnjĩtĩkĩra makĩnyenda, ona ndũngiuga, ona ndũngĩaugire we are not, atĩ tũtirĩ blood sisters, Na brothers. Yeah. Atĩ? Ĩ, na agĩcoka akĩnjĩtĩra wĩra, akĩndũma kwĩ mũrũ wa nyina athiaga na matatũ gũkũ, ngĩũka ngĩthiĩ na matatũ kiasi. Na hĩndĩ ĩyo no ndĩrahunjia mũno. Gatagatĩ-inĩ kau rĩ, hau he mũirĩtu wa itũra rĩu, ĩtagwo Mary. Nĩ sister ya Mũgo. Mũgo nĩ ũngĩkorwo ta mũĩ, Mũgo Gerard wa Urithi. Urithi Homes. Nake, ta rĩu twathi fellowship nĩ ndĩraina nake nĩ araina. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ũkoragwo wĩna nyĩmbo ciaku? Ngĩmwĩra ĩ, nĩ ndĩ. Nake ena ciake. Tũkĩrana tũtikĩhũra korabu. Twĩ mũndũ wĩ mbia? Aca. Akĩnjĩra we tũthondeke nyĩmbo tũthiĩ tũkore my uncle. Uncle yake nĩ Mĩcuki. Brother ya mheshimiwa. Tũgĩthiĩ kwa Aniko. Kũmwĩra ũhoro ndarĩ ũndũ ũngĩ augire, sawa, sawa, sawa. Nĩ akĩhũrĩra Jane, Queen Jane. Agĩtwo wabici yake ha, yarĩ ha, Nyayo Stadium, hau. Hau nĩho twatũnganire na Jane. Tondũ Jane onake no mama we, they shared an Yes, uncle. they are relatives. Nĩ cousins. Akĩmwĩra, Jane, ndĩrenda ũnyite mĩrĩ na mwanake ũyũ menake. Nyĩmbo icio ciao ũmahũrĩre na bandi yaku, ũmatware studio na 10 yothe on me. You are right. Rĩndĩ wa Njara rĩ haha aratwĩra ũcio nowe wamũrekondeire nyĩmbo. That is it. They are relatives. You are very right. Nĩ aniko yao. Rĩu niĩ nani ndakĩ, ona rĩu niĩ nani ndĩramwĩta wa aniko, ona mamu wa Jane yahurũkire ndĩmwĩtaga tata. We became that close. Mwaina. Ona mũgũri tũkoragwo twĩ brothers. Twoka twaina. Nairobi rĩu ningĩ nĩndacoka Nairobi rĩngĩ. Haiya. Rĩu ndoka ndĩ kũrekondi. Rĩu nĩ mũndũ wa arabu ĩngĩ. Ona hĩndĩ ĩyo ndaikara Kangema ndakĩhunjia mũno, ndatĩka, ndagera, rĩu nda make friends, nda widen ground yakwa evangelism, mĩcemanio, ma crusade, nyamũ ici ciĩtagwo weekend challenge mathukuru. Record nĩ mathukuru maingĩ mũno ndĩrahunjia. Ministries nĩ iranjĩta. Ai, no, ya, ha, ha, We nĩ wacenjia? Ndacuti rĩu. Haiya. Rĩu niĩ ndoka Nairobi rĩu, ona ndĩ mũndũ ũra, ona arĩa tũrathiĩ twarĩ nao makanga na arĩa twarĩ nao mahiga-inĩ, ona tũtironana. Aca. Na rĩngĩ twacemania ngakorana na marĩa hunyũku mũno. Na Rĩu we Ngai waku nĩoka? Ĩni. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa wamakirie rĩ, ndĩ kĩbĩra rĩ, ngĩaka rĩ, nĩ ndonete mũndũ wĩtagwo Mary Wambui. Mũini. Mena toro menansi. Mokĩte kanitha warĩ wa Dr. Kabacia, warĩ harĩa Madaraka Estate. Niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩna nguo cia mĩjengo nginya thimiti. Matingĩkũmenya. Matingĩamenyire, ndarĩ mũhunyũku ũguo. Niĩ ngĩmerirĩria ĩ. Ngĩona praise team na keyboard. Ndona harĩa mathabahu. Ngoria Ngai, Ngai ma nĩ ũkahe mathabahu ta maya. Ngai ma. Mũthenya ũmwe nĩ ngona ngita ĩkĩhũrwo atĩ nĩ ni pastor kuo. Ngarora Dr. Kabacia ngarigwo, ũyũ nĩ mũndũ. Nĩ mũndũ ũyũ, bishop ũyũ. Rĩu ona ndingĩmageithia nĩ gĩko. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa mũndũ ohithagia gĩkabu kĩa mũhothi. Wona kĩrehetwo ũkanjia kuga nimefunga hiyo kikapu. Isipitie njia ya kwangu. Sina kitu ya kuweka. Gĩkabu gĩtikagere hau. Kana ũgĩtua wĩ mbere ya Ngai gĩkahĩtũkwo. Na nĩ ũrarorera haha ũũ. Ũguo, mamba, Mungu, gĩkahĩtũka ũguo. Wĩ, ũkĩbucabuca gĩta gĩtuni. Rĩu rĩ. Nĩ wacemania na Mary Gĩthĩnji rĩngĩ? Ndacemania nao. Rĩu rĩrĩa Ngai andũ athondeka mĩaka tene ĩtano ĩtandatũ. Ndacemania na Mary Wambui. Atĩ? Rĩu ribarori. Ndĩ mũini. Ona matiamenyire. Rĩu niĩ nĩ ndĩramwĩra. I met you someday. Akanjũria kũ? Ngĩmũririkana kĩrĩa gĩtuo kĩtagwo Kabacia. Metĩtwo kũina. Rĩu ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ Mary Wambui ũcio rĩ, ũmenye Ngai nĩ maũndũ make rĩ. Nĩ niĩ ndacokire kũmũhithania ũhiki. Atĩ? Nĩ pastor. Amen. Mũndũ ndonete e celeb. Wĩ hunyũ. Ngai ambatagia mũndũ reke ngwĩre. Don't give up. Ndũkanaikie moko. Ta imagine akanyambatia. Macerebu marĩa ndakorire. Ngĩkora nĩ ndohithania ũhiki. Atĩ? Atĩ? Ngai anyambatirie, akĩnginya level yao. Amen. Ngĩkora nĩ ndĩramarutĩra magongona. Hĩndĩ ĩyo twaina rĩ, niĩ ndaikarire na Queen Jane gwake, mwaka na mĩeri mũgwanja. Rĩu ona hau ribarori andũ manjĩtaga kahĩ ka Jane. Nĩ ndatũmagwo na mahoma maingĩ, Rũgwĩti, Watĩira, DK Kegia othe kehe kamwana kau ka Jane thiĩ gwa kana thiĩ kwa matunda thiĩ kũna ũguo ndarĩ kahĩ kao hau maikaraga handũ etwo mũtema ũkĩ nginya Eva Maina andũmĩte atĩa atĩ akũnjĩra wewe Uka, eko Jane Ngai wa matu na gũthiĩ ndaci cia Jane tũkaikara mũrango-inĩ rĩu rĩu nĩ ndanjĩru ĩcirĩ rĩu nĩ wamenyana na Kĩgia Rũgwĩti atĩ Kamaru gũtũmwo aratũmwo rĩ atĩ mwĩna DK ona korwo ndiraria makĩaria no ndimenyaga ũrĩa gwacokire gũkĩgarũrũkana. I got me my or myself ministering to them atĩ tondũ rĩu nĩ ni mũnene wao. Gwathiĩ atĩa? Was the miracle? I don't know. Tondũ niĩ ndakũrĩ nginya maroka kanitha ndĩmahoere othe inia ndaci rĩngĩ a gospel ahoma maingĩ acio ngĩtuĩka senior kũrĩ o ngĩtuĩka bishop mũpastor na magĩtĩkĩra, they agreed nginya ngoro-inĩ ciao mũndũ nĩ mũndũ wa Ngai na God igĩchange. Rĩu tini maratũma no ndĩmatũmire and they agreed. Timo na Mbũrũ ngĩanjia kũmekĩra magongona na mwana wa Timo na nĩ ndathikire na Mũraya nĩ ndathikire mũndũ gwĩtwo Makibi no niĩ. Most of them. Muthako ũkĩgarũrũkana. Mũthako ũkĩgarũrũkana. Woka Nairobi rĩ, nĩgetha ũkinye kũhunjia na gũthika andũ acio na kũnyitithania mohiki ma Mĩrĩ wa Mbũi rĩ, ũrahunjia kũ? Ndĩrahunjia rĩu rĩ, ndoka Nairobi ndaina rĩ, nĩ ndagĩire na andũ mamenya ũguo. Yes. Na mũthuri ũyũ watũteithĩtie anko ya Queen Jane. Gũgĩkorwo gwĩ kanitha, niĩ ndĩ mũinjilisti free tondũ kanitha citũ ikĩrĩ gĩcagi. Ndathiaga ngathoma rĩngĩ kwa Muzomba, Dandora Cinema, kana kũrĩa njĩtĩtwo kũhunjia makanitha kũndũ na kũndũ. No hagĩkorwo harĩa andũ mendaga kũhingũra kanitha kangĩma branch, marenda kũingĩra kũndũ ground njerũ, makĩrora makĩona mũndũ ũngĩ pasua kũu no JJ. I was sent back. Ndikĩrĩ na thĩna wa gwa gũikara, ndĩragĩikara na maitũ Esther. Na ningĩ thiĩ kĩmombora ici kũu tondũ nĩ hunjĩtie ma njũĩ andũ ngĩanjia gũthondeka fellowship na kanitha tũkĩanjia nĩ rĩu nĩ twauma buru. Rĩu nĩ mwahingũra. Ĩkĩhana tarĩ splinter, tarĩ gũ split, of which it wasn't. Tondũ gũtirĩ mũndũ twaringĩrĩirie aume, no mũndũ ũrĩa wendaga kuma. Na tũkĩhingũra na tũkĩhũra crusade nene mũno Kangĩma town. Rĩu bituko-inĩ cia ũndũ ũyũ rĩ, atĩ marora makĩona ndirĩ na ũigĩrĩrĩki. Kai arabu no tũrĩ cuũka. Ndirĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtuo pastor. Njagĩrĩirwo gwetherwo mũtungatĩri ngĩngorwo ndĩ o kũu. Niĩ nĩ ndahanda gĩtina. Niĩ nĩ ndambĩrĩria fellowship ici. Then wakaniletea pastor. Na ndionire arĩ thĩna. No thutha wa ihinda ciaca ikĩingĩha na scandal was cooked. And ũkĩheo kĩmbonoko. Nĩ maũndũ kengwĩre. Werirwo nĩ kĩ weka? Ndakoretwo ndagũrĩrwo rĩrĩ nĩ yuthi na kariko kameko ga stove karĩa kahoragio na mwaĩ gaka. Ndiĩ kana nĩcio ciarehire thĩna. Gwĩtuĩka nĩ ũrombana kana nĩ kĩ weka. Ũyũ ũrona ta ingĩrwo ũndũ ũngĩ. Ũngĩndora ũguo rĩ, ũyũ ũngĩnia kiucĩra kĩ? Ingĩkwĩra he mũyuthi. He mũyuthi wainũkia. Ona ndierirwo nĩ kũinũkia. Wanjĩkire atĩ tũkĩhagi rĩ, atĩ nĩ ndĩmũmunyire. Tũkĩgeria ũguo crusade-inĩ. Ikaire mwene nĩ njikaikarire. No nake agĩtĩkĩra kũruta ũira wa maheni. Ũkĩbutwo. Ngĩrũgamio. Suspension ĩyo rĩ, ngĩcoka Nairobi. Bishop ũrĩa warĩ kuo rĩ, nĩ ndambĩte ngagererwo rĩa mbere, andũ makĩamũrwo rĩ, kwamũrirwo andũ aingĩ, na ndarĩ wa kwamũrwo. No rĩtwa rĩakwa rĩkĩhithwo. My name was missing. Ndekirwo nĩ Saito ĩkirwo Kasarani. Agĩkora ndarĩ ho. No rikarĩra Saito ĩkirwo, comes a time. Ekĩtwo kaũndũ nĩ Nyayo na Kamotho. Agĩkora rĩtwa rĩtirĩ ho thĩinĩ wa obici ĩrĩa ĩrathondekwo ya na hĩndĩ ĩyo nĩ kanitha. Rĩu ndekirwo ũrĩa itinga rĩkĩmerio nĩ njogoo rĩ, ũguo nĩguo gwekirwo. No kano ĩkĩmeria itinga nĩ yariganĩrwo nĩ kũhoria. Nĩ kũhoria. Rĩkĩrurumĩra nda. Njogoo ĩgĩka ũũ. Rĩu aya nao noguo manjĩkire. They thought they are finishing me. Ũgĩcoka Nairobi. Bishop wetana ndĩinane rĩ, anjĩkire rĩtwa kĩũria, and where is the young man who interprets for me? Akinyona akiuga, yes, come, come, come. Maguta marĩa matigarĩte cuba. Ũgĩitĩrĩrio? Mothe. Atĩ? Rĩu niĩ ndaumire na maguta. Amen. Na ngĩũka Nairobi. Ngai akĩndeithia. Ndakora bishop ũrĩa ndakorire akĩnjĩra, no, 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 no. No, tufanye kazi. Ngĩrwo ngahunjie Mũnyũ, ngĩũka ũguo Gĩthũrai, finally ngĩrehwo haha. Rĩu ndatwaragwo tu transfer nĩ ũndũ wa kũpacua wĩra mũno. Ngĩrehwo haha Mathare, haha Nderaru hau kĩanda, ngĩkora rĩu nĩ kwĩna andũ aingĩ a gũkũ a Baruhia na mena nginya bendera na nĩ maraina kĩũndũ itangĩhota rĩu katundu katundu. Ngĩona bana maina rwĩmbo atĩ mokĩrie mũhunjia rĩ, makĩhoya ũguo rĩ, "Eh, bwana, eh, bwana." Ngĩgera thutha wao, ngĩinũka. Rĩu matianyonire. Ngai. Na ngĩtiga na ngĩresign. Rĩu ngiuga ndikũhunjia na kanitha ũcio. I stayed in the house until later Ngai andeithirie, ngĩthamĩra na gũkũ Gĩtarũ and I started my ministry. Priesthood? No. Ndambĩrĩirie na bishop ũngĩ wĩtagwo Kĩmani, ngĩhingũra nake, agĩcoka agĩthiĩ rũraya. Gĩtarũ gũkĩgĩa na challenges nene mũno. Kũndũ ũiguaga ngiuga ndarĩ na cirika over 100 na mahotaga ciringi 7. Ndirarĩha nyũmba, twĩna Elijah Mira hĩndĩ ĩyo, ndirahota kũrĩha Mira, ndirahota kũrĩha kanitha. Kanitha nĩ ũrahingwo ĩkĩro kuburi igĩrĩ, tũgathiĩ gũcihoera na anointing oil na cirika mararuta 7 bob. Na anointing oil ndĩrahingũra. Ndĩrahingũra. Ũgathiĩ kwa mwene, mwene aragia gĩthũngũ kwanja e mũrĩu, na ithuĩ gĩthũngũ tũtirakobania wega. Rĩu ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe tũkire taũni, kwarĩ mbara cia sabasaba, tũkĩoya ngathĩti, tũgĩcram ciugo nĩgetha tũkaria na landlord, tondũ twamwĩrĩte tũrarĩhe mbia mande na tondũ tũtirĩ. Twathire tũkĩmwĩra ngathĩti yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, "Chaos and pandemonium in the city." Rĩu twathire kũrĩa, ngĩra mũthuri ũcio, "Due to chaos," nake Mira akiuga, "And pandemonium in the city," we could not raise funds to pay your house. Ngai wa matu-inĩ. Yathirire o hau tondũ harĩa tũrakinyĩtie gwĩthoma. Nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ ahingũrire, agĩtwĩra tũmenye it's not a residential house, it's commercial. That's a commercial house. Otherwise yarĩ challenge Gĩtarũ. Kũu nĩkuo ndonera ruo rwa thĩna. Na kũhonoka. Na kũhonoka na ruo rwa ing'otore piũ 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 piũ. No mũndũ gwĩtwo Njode nĩ athiaga akaina Joy Bringers, akahũra ngita, akagerera hau na rĩngĩ na kanuthu ka nyama mũkona tarĩ thahabu. And kuma kũu, to cut it short, ngĩthiĩ Tũtirenda gũ cut short, kaba tũgĩe part 2. Tũtakĩrĩ tũraingĩra media, tũtakĩrĩ tũraingĩra Nĩ kũraihu mĩhoya mũno. twĩ kũraihu mũno, tũtingĩbacabaca, tũtingĩringaringa rũgano Tũtingĩringaringa. rwaku. Ai, the goat, not possible, not No, no. possible. No, Reke no. tũthi kahora. No. Rĩu Gĩtarũ rĩ, marĩ matukũ ma kũrarĩra, kũhoera maĩ. Ũkamahoera ũguo, ũkauga ũrĩa mũndũ ahoyagĩra ndibei, ũkanyita ũguo ũkauga, to we watuire maĩ ndibei kana ya gariri, maĩ maya twanyua tũigue kũhũna na tũtikaigue ruo rwa ng'aragu. Nĩ kũhũta. Tũkanyua maĩ na ũgakoma. Rĩu tũgĩcoka tũkĩgĩa na mũtindo ũngĩ wa gũtaima kũrĩa kwĩ macakaya. Kwa hiyo harĩa heragwo andũ a nyũmba maingĩre nĩ ũndũ wa kwaria, ũkaingĩra na ndũĩ wa nyũmba matakĩoyaine andũ othe, ona kwanyu ingĩingĩra ũtangĩkĩmenya. Ndingĩmenya. Rĩu tũgakĩrĩa akĩrĩa. Ngai. Ona hĩndĩ ĩyo rĩngĩ, hĩndĩ ĩyo ngũkwĩraga, hĩndĩ ĩyo tuoka twaina rĩ, hau hakũina hena handũ hangĩ. Tũcoke hau. Gacunjĩ. Tondũ rĩu nĩ twatigana na mĩrĩ, kaseti twĩ nacio, media hĩndĩ ĩyo nĩ nĩ thĩna kũhũrĩrwo. Kwarĩ o redio ĩmwe tu ya thirikari na yaragia rũcinĩ anga ithaa rĩmwe Gĩkũyũ na nĩ dominated nĩ maproducer. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ producer, tũtirĩ na ũhoti. Koguo twagayanire kaseti na mũndũ na mĩrĩ arore njĩra yake. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndaikaraga Gĩthũrai. Hĩndĩ ĩmwe Ngai akĩndeithia, nyumĩte na kũu rũgongo rĩ, nĩ ndanjĩrĩria gũcoka tũmĩako twa kĩbarũa, nyumĩte 44, ngĩkora kĩrori gĩtagwo Group Africa Gĩthũrai stage, maroria andũ ciũria, makamũhe iheo. Kĩũria kĩrĩa kĩoririo rĩ, no nĩ ndahotire na harĩ andũ aingĩ biũ, ngĩheo kamera na iburi na T-shirt na ngiri. Ngĩmenya ũhoro wakwa nĩ wathira. Ona ngai kũgũra nyĩmbo, ngĩanjia kũhũra mbica Gĩthũrai. Hau gũthiĩ kuma hangara gũtiarĩ andũ aingĩ rĩu ta rĩu. Kũrũga reri gũthiĩ kanitha wa Pefa kwarĩ werũ mũtheri. No rĩu thĩna ũcio ndonire thĩna mũnene mũno, tondũ ngĩtiga wĩra ũcio, ndacinire mbica 7,000. Ngai. Tondũ ũrahũra ũgatwarĩra mũndũ akona agakwĩra kai woka Sunday, ũgagĩcoka nacio, wathiĩ Sunday ũkamũkora ndarĩ kuo. Matioyaga mbica. Ona nĩ ũguo rĩu matiroya ma ũkarigwo Ngai na nĩ printire Ngai. Ngai, na nĩ black and white. Ĩĩ, ciarĩ cia kara. Colour. Na koretwo twaingĩra kara. Rĩu rĩ, kamera ĩyo ndendeirie Pastor Karanja ũinaga mũini ũyũ Pastor Karanja ũyũ, ũyũ warĩ wa Independent, nĩ mũini. Wamwenderia how much? Anga kĩndũ ngiri, no kĩndũ 900 kana tondũ ndendia rĩ, nĩ kaseti ndekĩrire. Ngĩanjia rĩu kũrũra ũrĩa aini morũraga. Kakara. Ĩĩ, gũthiĩ thoko thoko gũtirĩ thoko itoĩ. Rĩu tũkĩnyitana na mũini wĩtagwo Ria Warũkĩra, na tũgakĩrũmĩrĩra aini arĩa marĩ hau kabere ya Rumasi. Indĩthi ya nĩ ngwĩyaũra. Tũkĩanjĩrĩria ũguo na hinga nĩ design. Rĩu tũgathiĩ handũ tũkaina, waikaina ciaku na twĩna mira. Waina rwaku ũkaheana chance. Rĩu ũgakora kũ mũndũ wagĩa biba. Rĩngĩ nĩ mwaina handũ ndũnendio na kĩ. Rĩu aya angĩ nĩo megũkũhe irio. So it was a life of mathĩna. Nĩ mũgũthiĩ kũndũ ta hĩndĩ twathire kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo, tũtiendirie ona kĩ ithuothe. Rĩu kĩraũndi rĩ tũthiĩ kũrĩ ĩtũthiũrũrũkĩirie ĩtanatharũrũka ngĩmoria. Nĩ aigana mangĩenda tũrare kwao. Hakĩoya andũ atatũ. Tũkĩona mũtumia ũrarĩ mũkũrũ, tũkĩona ũyũ nĩ ta mami. Ndangĩmũita. Ndangĩtuĩka ũru. Tũgĩthiĩ kwa mũkũrũ ũcio. Mũgĩkoma kũu. Tũkĩrara kũu, arĩa etire airĩtu angĩ hau arimũ, magĩtũhe marĩrĩ mao, nyũmba cia arimũ ao magĩũka gũkoma kũu. Rũcinĩ tũgĩũkĩra tũkĩrora ya kangarĩ. Nĩ ũgũthiũrũrũka ũngĩkona kĩndũ. Na rĩngĩ mwakorwo mũrathiĩ na mũini ũrendia mũno, mũkamwamũka, mũgatigana nake nĩgetha atige kũmũkunĩka. Rĩu tũgĩthiĩ tũkĩrekia Warũkĩra, tondũ nĩarendia rwĩmbo rũrĩa rũragwo nĩ kumia Ngai mũnyũmbi. Rĩu ngĩanjia nginya handũ rĩu twathire na kanda ĩtagwo mĩcara. Nĩgetha narĩ ũkĩ-future. Ngai akĩndeithia ũguo. Later on ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mwĩmuto. Nĩ ndahunjia Mwĩmuto mĩaka ta 3. And then mbara ikĩingĩha. Cia kĩrĩu kũu ningĩ. Yeah, nyingĩ mũno. Ngũrire marĩa moru ndigũkũhe mothe. Hutĩrie Mwĩmuto werwo nĩ kĩraka. Ciaingĩha mũno ũndũ, I kind of lost every what I had by then. And I decided not to serve God anymore. Nyitĩrĩra hau. Niĩ ndĩrenda gũgũthaitha nĩ thaa 7:03. Mawi Friday, Thursday we ngĩma ũtige kuoya ũndũ ũngĩ. Ndũngĩtũtiga ũguo. Tũrakĩenda rĩu nĩ wagũa. Rĩu hau ndĩrakĩona twĩ raini ĩmwe rĩu nawe. Haha warega ũhoro wa Ngai wagũa. Nĩ ngũka hĩndĩ ĩngĩ ngũtarĩrie. Nĩ How I ũgwĩtĩkĩra picked Thursday twĩkĩre part 2? Not to the part 2. Thursday. How I picked. Na ũrĩa gwakinyire today, I'm a holder of master's degree. Ta njĩra atĩrĩrĩ, no nĩ wauga rĩu ndũkũhunjia rĩngĩ? Ĩ, ndikũhunjia. Na ngĩikara nja for about 2 years. Tũkwenda Ngai, nĩ ũkũnyua njohi wĩ wagwa? Ona gĩtũmi kĩa nyue rĩ. Ngakũnyua rĩ, gĩtũmi kĩa Abotige. Gĩtũmi kĩa nyue rĩ. Tũnyitĩrĩre hau. Hau nĩho tũkanjĩrĩria Thursday. Ngai nĩ agũtũkinya. Gĩtũmi kĩa nyue nĩ mũmenye nĩ ndagwa. Tondũ njĩra ici ingĩ ciothe cia kwĩra andũ ndĩ mũkũu. Matingĩnyita. Na njĩra mwathani akumio ngabunga gwĩta bunda. Ngai. Ngagwĩta nyamũ o yothe, njĩra Ngai akumio ngakũruma. Wamũmena. Rĩu kũmuonia nĩgetha mũmenye nĩ Mũndiru ndagwa. nani. Ndaumire Simba Rivaroli. Niĩ ona ndiũĩ ũrĩa njohi ciĩtagwo. Ngiuma nayo nja bara. Ngai. Bara ũguo andũ mahĩtũke makĩngeithagia. Mamenye ndirĩ mũhonoku na na I'll never dare. You were in your last moments. Last moment. Actually, nĩ kwĩite, nĩ mũkanda. Nĩ mũkanda. Nyitĩrĩra It was hau. suicidal. Niĩ nĩ ndagũthaitha, Bishop. Tondũ Ngai rĩu nĩ akuoire na rĩu nĩ tũgathekatheka kidogo. Matu ĩtĩkĩra. You are the third to have a part 2. The late Chris Kirubi, Evangelist Ruse wa Ngũnjiri, na wa mũico wa gũkorwo e goat. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgatũhe rũgano rũu rũngĩ tũtikenda kũigua. Nĩ tũgathoma mabuku. Nĩ ngoka. Nĩ ndenyihia na ndagũthaitha wĩtĩkĩre. Ngũgũtigana gũkwĩra atĩrĩrĩ, Jeremia augire ũũ, hĩndĩ ĩrĩa ndamenetwo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake, na ngatuĩka kĩmene rĩ, ona ngauga ndikaria ndeto ciake rĩ, na ndikaria ũndũ ũmwĩgiĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, ũhoro wake rĩ, nĩguo wanjinaga mũno mahĩndĩ-inĩ thĩinĩ. Amen. Nĩkĩo wonaga slogan yakwa yandĩkagwo a man of all seasons. Akorwo nĩ poster. Hau thĩ yandĩkagwo I have I fire in my bones. Amen. I have fire in my bones. Even today, there is fire in my bones. Amen. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhoria. Gũtirĩ level ya poverty kana ya ũtonga that can quench that fire. Amen. It was in me even by that time. And that's how I just bounced back strongly. Nyitĩrĩra hau. Tũgoka kũ bounce back. Na nĩ tũkahoya Ngai agatũhe ithaa rĩmwe na ndagĩka 50 tũkarĩkia rũgano rũu. Asante. God bless you. Asante. Na tondũ you don't believe in theology, na hatirĩ handũ ũrathiĩ, reke tũikare na rũgano rũrũ tũkeyugagĩra. In another 50 years or 60 years, ĩrĩa Ngai agũkũhe. Rĩu nĩ wega nginya mũndũ ũtoĩ wa mohoro gũtambũra, ongerere sentence ĩngĩ hau, atĩ nĩ nyuma gũkũ. No nginya. Ndangĩhota gũthoma Auge ũhoro wa mohoro andũ. manjĩrĩrie ĩna ndagĩka ithathatũ. Tondũ ndangĩhota gũthoma ũhoro wa andũ matarĩ gũkũ, anga ũ, anga ndĩ nyoro, amatangi, mauma haha. Eh? I am a spiritual father in this land now. Eh? Amen. I command a section. Yes. Eh. Ngai atũkinyanĩria part 2, Bishop Ndagĩtarĩ JJ, next week Thursday. Thank Na Ngai you. nĩ agũtũkinyanĩria. Amen.